Februari ya tarĩki 6 naguo mwaka wa 2024. Gĩkũyũ nĩ akiugire atĩ kunĩka kwa mũiko ti kuga atĩ kũu nĩkuo kana ũcio nĩguo mũico wa kũruga ngima. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no araria thayũ na ngae kana na gĩtĩo kĩnene ngai kwamũkĩra metha-inĩ itũ ya igagũrĩro mũthenya ũyũ wa tarĩki 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ wa 2024. Na gĩtĩo kĩnene amũkĩra ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ, na rĩu hatakĩrĩ nganja ireho ũkũnyona haha ũkamenya atĩ rĩu nĩ twahura cabi werũ tabarĩra ya igagũrĩro, na gũkũ nĩkuo Mũthingi TV, na kũrĩa tũkũmemerekagĩria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na makĩria mwena wa Amboseli Gardens. Hawa, good morning, good morning to you. Na gĩtĩo kĩnene gĩkũnyita ũgeni ngakĩhoka atĩ nĩ wararia thayũ na atakĩrĩ nganja irĩho. Rĩu nĩ twagĩcokereria na rĩu gũkĩoa kana ũgũkĩrĩkia kũnyona haha nĩ kuga atĩ rĩu nĩ twakĩhũra cabi tabarĩra ya igagũrĩro. Na niĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti ndũ ati rĩu nĩ ndarĩkia gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, tũkorwo tũkĩmwĩra magathĩti tũmenye maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na gũkĩgariũra, na makĩria kuma ituri itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũteti wa Kenya ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra atĩa? Gũcoke rĩu tũcoke kana nĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩmũrĩkwo magathĩti-inĩ na njĩra nene. Ririkana atĩ kũrĩ na makĩria ma andũ arĩa kana andũ 6 na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ kũrĩa mwena wa Embakasi na makĩria mwena wa Mradi kumanagia na mũtuthũko wa gas. Nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ? Hihi ũthuthuria ũkinyĩte ha? Macio kana macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩroreria. Ningĩ tũkorwo tũkĩgereka gabiro ũteti wa mwaka kana ũteti wa kĩrĩma na makĩria gũkũ Mount Kenya, tũmenye nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ. Atongoria nĩ mambĩtie kwĩyumĩria, angĩ makiuga atĩ nĩ marona ta he handũ twathakirwo, na makĩria ithuĩ tũrĩ ta Agĩkũyũ, ũcio nĩ ũma wĩho kana maũndũ makĩhana atĩa. Mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ kĩrĩma nĩ kĩhandĩte wega, na makĩria na makĩria kana na makĩria mwaho-inĩ wa United Democratic Alliance nĩguo UDA. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie, koguo na gĩtĩo kĩnene tĩkĩrakwaria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV, na mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩngũkorwo ngĩtĩka. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa tũrakoretwo tũkĩharĩrĩria mũthenya wa ira, na nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Na tukianjĩrĩria kana mamwe ma maũndũ marĩa twagĩkoretwo tũgĩkũharĩria kwa mũthenya wa ira nĩ atĩ wagagu nĩ ũrarĩkĩ kana nĩ ũrĩkĩtie gũkira o rĩngĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mradi gũkũ arĩ mwena wa Embakasi, na nĩ thutha wa aikari makĩria kana gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩ thutha wa aikari arĩa mekaga mwena ũcio gũkorwo makiuga atĩ marĩ na hahũ ya gũtuthũka kwa mũtuthũko ũngĩ ũcio. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩigua. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kũũria honge itiganĩte cia thirikari gwata thirikari ya kaunti ya Nairobi na makĩria rũhonge rwa ũramati wa hinya gũkũ bũrũri-inĩ EPRA ĩkorwo ĩgĩtabania ũthuthuria bara nginya wa kũmenya nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ, kuona atĩ ũndũ ũyũ nĩwonekanĩte gũkorwo ũkĩongerereka. Maya mokĩte rĩrĩa andũ 6 marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde atĩ nĩ marĩkĩtie gũkua gũkũ nĩ makĩria ya andũ 200 magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani mathibitanĩte itemi-inĩ rĩa gũkorwo atĩ nĩ mahutirio na njĩra nene nĩ mũtuthũko ũyũ wa ngasi na ũrĩa wahanĩkire mwena ũcio. Marĩa tũgĩte na mbere na gũkũharĩria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũcirithania Fatuma Sichale nĩ arĩkĩtie kana nĩ ararĩkirie kwĩhĩtithio na makĩria igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko, na kũrĩa rĩu atanyĩtwo kũrũgamĩra kana gũkorwo akĩingĩrania na kamĩtĩ ya moa kana kamĩtĩ ya acirithania gũkũ Somalia mũcirithania Mohamed Warsena na ũrĩa ũrakorirwo rĩu akĩrĩkia we gũkorwo agĩtiga wĩra. Koome gũkĩrĩ ũguo nĩonanĩtie ũcamba mũnene na njĩra nene kũrĩ mũcirithania Fatuma, akiuga atĩ nĩarĩkĩtie kwĩgeta wega na makĩria mĩaka-inĩ yake ĩrĩa akoretwo ũtungata-inĩ ũyũ wa mũingĩ, gũkĩrĩkana atĩ nĩ gũkorwo rĩu arĩ kana arĩ wa gĩtugĩ kĩnene harĩ kamĩtĩ ĩno ya JSC. Gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ĩno ya JSC ĩkoragwo na acirithania 11 na kũrĩa ĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Karambu Koome. Haya, tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ kamwana ka kana tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ kamwana ka mĩaka 19 nĩ karĩkĩtie kana nĩ rĩu nĩ kararĩkĩrie gũkuĩra mũtino-inĩ wa bara, kana nyambe ngũcũnge mũhera mwĩroreri wakwa nĩ ũndũ wa gũtukana kwa riboti ĩyo. Rĩu tũkorwo tũkĩingĩra riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya atĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ rũrĩkĩtie kwanĩrĩra kana kwanĩrĩra kũhũthĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩha thirĩ wa thirikari na ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkinya gĩcunjĩ kĩa tiririoni 11.1. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuga atĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri-inĩ makĩria ya ciringi tiririoni 2.4 kuma ituri-inĩ itiganĩte cia thirikari. Mũikarĩri gĩtĩ wa EACC David Oginde augĩte atĩ nĩarathiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria na makĩria gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe manyitĩkana na mahĩtia ya gũkorwo nĩ maungumanirie nĩ marĩkia gũgĩkio ngono nĩguo mamenye kũrĩa mbeca cigũkorwo ikiuma itemi-inĩ rĩa kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri wa Kenya na njĩra nene. Very, let's say, it's not just something you see it on top like this. You may think that getting prosecutorial power is a solution to EACC, but there are other consequences that come with prosecutorial power. The biggest problem with this country is impunity. We have very good laws, but we want shortcuts. A place is meant to be a residential area. A person come and put a disco club. This meeting was set actually before the meeting between the President and the Chief Justice. We had already been planning for this meeting because, as we have said, this is a matter that is to bring us together to consult and see how we can strengthen the fight against corruption from a legal perspective, a legal framework, and also from budgetary allocation and other issues that affect the mandate of EACC. On matters to do with corruption, it's not something that we are going to start. Actually, we have been investigating all kinds of allegations of corruption within government, whether they were part of the debt that was taken by government over the years or in any other way. So we are not certainly reacting or responding to the issues that have come up now regarding the debt, but we'll pursue any corrupt deals wherever they are found, whether they are related to the debt or not. The only body that prosecutes is ODPP. And that is the answer to everything else. If you try to give powers to prosecute to any other body, then you risk breaching the Constitution, and that has its own consequences. So as we imagine of EACC getting prosecutorial powers, we must also think about what the Constitution provides, so that we do not, through an act of parliament, breach what our supreme law stipulates. Haya, tukiuma riboti-inĩ ĩyo tũthiĩ rĩu na mbere tathikĩrĩria riboti haha. Kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 19 rĩu nĩ karĩkĩtie gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara nene ya kuma Namanga gũkũ harĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na nĩ thutha wake na aruna ake erĩ kũhoya lifti rori-inĩ ĩmwe ya mũthanga ĩrĩa ĩrarorete taũni-inĩ ya Kajiado. Kũringana na andũ arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, nĩ maugĩte atĩ rori ĩno nĩ ĩracokire gũte mwerekera na thutha ũcio kũgaragara rĩu agĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa andũ acio. Gũkinya wa rori ĩno oro hamwe na andũ angĩ atatũ nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kajiado, ta ũrĩa Wanjirũ wa Maina aratarĩria. Nĩ matigari ma rori ya mũthanga ĩrĩa ĩrakuruhanire mũtino-inĩ wa barabara mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira barabara-inĩ ya Namanga ĩrorete kaunti-inĩ ya Kajiado. Kũringana na ũmwe wa arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ atarĩirie atĩ rori ĩno ya mũthanga ĩrateire mwerekera thutha wa kũgũtha bump, kũgaragara na kũgwa rũĩ-inĩ mbere ya maabitha a borithi a reri mamĩthaitĩire. Ilikuwa kwa mteremko, ilikuwa speed na ika lose control, ni kama ili fail brake. Sasa ilikuja iligonga hiyo bump mpaka iligonga hiyo chuma ikabingirika huku ikaanguka. Mũtino ũyũ ũracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 19 na gũtiga andũ ana magurarĩte. Sasa iliua mtu mmoja, lakini wengine walisurvive. Kamwana gaka hamwe na kerĩ na arĩa nĩ arutwo marerĩkana gũkorwo marahoete lift rori-inĩ ĩno ya mũthanga rĩrĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩrahanĩkire. Atwarithi a ngari nĩ morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ kuona mwaka ũyũ mĩtino nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Beba mzigo, saa zingine huwa madereva wanachoka, alafu wanapea matanboy waendeshe. Sasa unajua saa zingine wengine hawako qualify, ndio maana sometime wana cause accident. Rĩu mwĩrĩ wa kamwana gaka ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kajiado rĩrĩ nao arĩa maragurarire marahonia nguraro ciao thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kajiado. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Aya, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo ti Wanjirũ wa Maina nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri wa Kenya na Poland rĩu nĩ marĩkĩtie gwĩkanĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩrithia na njĩra nene ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngirimiti ĩno ĩkĩrĩtwo rĩrĩ President wa Poland arĩkĩtie gũtũngana na President William Samoei Ruto nyito kũguna na njĩra nene sekta ya ũrĩmi kuna atĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kuna atĩ nĩo andũ aingĩ makoragwo mehocetie na gĩcunjĩ kĩnene gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo kĩrorereirie na njĩra nene ũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ndũgũ ĩno ĩkĩrĩtwo rĩrĩ kana ĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto akĩranĩra atĩ tondũ ya ũrĩmi kũgacĩrithio hĩndĩ akiuga atĩ nĩ anyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ maingĩ na marĩa erĩire Kenya arĩ hamwe na gwetherwo kwa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ ũcio wa Poland nĩ mamwe ma maũndũ marĩa athiĩte na mbere na kũrongoreria na njĩra nene. Mwandĩki witũ Mwangi wa Mũrui nĩ ũratũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto akĩmwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri wa Poland President Andrzej Duda thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kũrĩa atongoria aya erĩ mekĩranĩire ngirimiti igĩrĩ cia ũiguano na makĩria harĩ cia kwagĩrithia ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ, kuona bũrũri ũyũ wa Poland nĩ ũkoragwo ũthiĩte na mbere ũrĩmi-inĩ wa iria. We've had extensive discussions on the imperative to enhance trade and investment between the two countries, seizing the presence of a high-powered business delegation accompanying you, Mr. President. I invite them to invest in the numerous opportunities that Kenya has to offer. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ĩrĩa ĩthometwo nĩ President Ruto nĩ maiguithanĩirie harĩ kwagĩrithia ndũgũ yao ya kĩwonjoria na makĩria harĩ indo cia ũrĩmi gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ, akĩongerera atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgunĩkĩte na macini makĩria ma 300 cia gũteithia harĩ ũrĩmi wa iria. MOU on agricultural cooperation and MOU open up new avenues for collaboration between the two countries and peoples. Several other MOUs are in the pipeline, and we are committed to ensuring their successful implementation. Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ maiguithanĩirie harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, agĩthingata mũrũnawe Duda gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria ũndũ ũyũ kũgerera ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. On environment and climate change, we discussed our shared concern about the existential threat the globe faces and emphasized the need for concerted efforts to mitigate climate change. I requested President Duda to consider supporting the call to action by world leaders through the Nairobi Declaration. President wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mĩaka 60 akĩranĩra kũnyitanĩra na Kenya na makĩria harĩ gũkinyanĩria ũhũthĩri wa njĩra theru cia hinya wa mahũthĩro. But we also discussed cooperation in other sectors of the agriculture. We also touched upon cooperation in the sector of technologies, environment protection. We also discussed various forms of winning energy from renewable sources, be it hydropower plants or be it wind farms or be it solar energy. President wa Poland akĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩria icera-inĩ rĩrĩa kĩambĩkĩte rĩa gũtigĩrĩra atĩ ndũgũ njega gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Poland nĩ ciakorwo igĩthiĩ na mbere na hihi maũndũ marĩa makwĩhokeka na macio kana no ithu acio no tũratamba. Nĩ kũgĩte na ũgarũrũku cira-inĩ wa thibitarĩ wa War Memorial kũrĩa arũgamĩrĩri ma kana arũgamĩrĩri a maabitha a mũgũnda mathitangĩtwo o rĩngĩ igoti-inĩ rĩa Naikuru. Thitango makĩria nĩ ciambĩkĩirwo andũ ti Simon Mwangi wa tene, Roger Kipkemboyoro hamwe na Stephen Kihenjo atanywa kana atanywa magita kana atano aya macukĩirwo thitango 23 maya mokĩte rĩrĩ ngucanio na makĩria thibitarĩ-inĩ wa War Memorial na ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ kĩenji mũtĩ rĩrĩ aikari mathiĩte na mbere na kuga atĩ nginyanagia ũtungata wa makana ũtungata wa ũrigitani nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩhagũka na njĩra nene ũndũ ũrĩa rĩu morĩtie gavana wa kaunti ĩyo Susan Kihika etĩkĩre kũingĩrĩra gũkũ rĩu nake seneta wa kaunti ĩyo Tabitha mwena ũcio kuona atĩ rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie nginyanagia gũtharara kwa ũtungata kana ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. Cira wĩgiĩ mũgũnda wa thibitarĩ wa War Memorial ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra kũrĩa arũgamĩrĩri na maabitha a mũgũnda ũyũ mathitangĩtwo werũ igoti-inĩ rĩa Naikuru. Atano aya arĩa nĩ Simon Mwangi wa tene, Roger Jocelyn, Kipkemboi, Marindich Kigen, Peter Nzuki na Stephen Kihenjo nĩ macukĩirwo thitango 23 kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thitango cia mũingĩ augĩte atĩ thitango cia hau kabere ciarĩ na mahĩtia. Thitango ici nĩ hamwe na ungumania na gwĩthondekera marũa ma maheni marĩa monanĩtie atĩ maumĩte wabici-inĩ ya mĩgũnda nĩyo Ardhi House. With intent to defraud, you forged a signature of Robert Otiti in a document, namely proposed lease extension for Nakuru Municipality Block 11/107, and purporting that the said document originated from the Ministry of Land, Survey, Provincial Surveyor Office, Rift Valley, and signed by the said Robert Otiti, that you knew false or untrue. Oho nĩ mathitangĩirwo mahĩtia ma gwĩthondekera marũa ma kuongerera ihinda rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda nginyagia mĩaka 50. The charge of fraudulent procuring registration of document that on 7th day of April 2021 at the Ministry of Land at the House within the Republic of Kenya, jointly with others not before court, we procured extension of lease for 50 years in respect of a parcel in the municipality, Block 11/107, which led to issuance of certificate of lease to Nakuru War Memorial Hospital Limited. Atano aya nĩ makanĩte thitango ici na rĩu cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 28 wa 2 na gũthikĩrĩrio tarĩki 31 mweri wa 7 na tarĩki 1 mweri wa 8. Again, the hearing is on 31st July, 5th and 7th of Tera Muthingi TV, njĩtagwo Derrick Gathumbi. Aya Na tukiuma rĩu kaunti-inĩ ya Nakuru tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Gavana wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani wa Matangi nĩthiĩte rĩu na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ ateti metĩkĩre gũteanĩria ũteti wa mwaka wa 2032, makiuga atĩ ũteti ũyũ ũrĩ o haraihu na makĩria ithurano cia kũmenya nũ ũgakorwo akĩorĩra mwaro thutha wa President William Samoei Ruto, na kũrĩa onanĩtie gũthiĩ na mbere na gũtũgĩria thirikari ya President William Ruto. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ ajumbe arĩa marĩ mwena ũyũ matigĩrĩre atĩ nĩmeka ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩmanyitanĩra nake na makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩmakũria kaunti ya Kiambu. Maya magĩũka rĩrĩ thogothogo cionekanĩte gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria gatagatĩ ka gavana ti Paul Kimani wa Matangi oro hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na ũrĩa ũĩkaine ta Anthony Kimani wa Icũng'wa igũrũ rĩgiĩ ũtongoria. Gũkĩrĩ ũguo, nĩorĩtie ma MCA metĩkĩre kũnyitana na kũrutithania wĩra na gavana kana nĩorĩtie MCAs metĩkĩre kũnyitana na kũrutithania wĩra na gavana wa Matangi, agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ arĩ na agenda ya gũtigĩrĩra atĩ kaunti ĩno ya Kiambu nĩ yakorwo ĩgĩcokia riri wayo. Mũndũ ũgwĩtwo ti Waimũ wa Kimani nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno ya kuma kaunti ya Kiambu. Mekire tondu andu ni mamenyire kuriagira kuria matahandite. Riu anake acio marathi makoywo ni mundu wi Nairobi na ungi wi guku Kiambu, makaheo mbeca, maheo mbeca makokie thirikari iyo nigetha andu maikare mena wasiwasi. Turaigua ati andu acio a Matangi ni mena me ndugu muno na arimi nene migunda ni aramahe fertilizer. Nĩ ciugo cia gavana wa Kiambu wa Matangi arĩ mwena wa Misri Limuru ya irathĩro, akĩrana gũthiĩ na mbere kwagĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Kiambu na gũkũmithia mĩhuhu ya kũhũra thirikari yake. Ingĩtuĩka atĩ nyingĩre maũndũ-inĩ ta mau, ici njui mũtingĩgaciona. Ingĩtonya maũndũ-inĩ ta mau, ici ciana citũ itingĩkanyua iria, matingĩkarĩa cukuru, tũtingĩkaheana basarĩ. Nĩ ũyũ wa kaunti nĩ akũmithĩtie mĩhuhu ya ũteti wa mwaka wa 2032, akiuga atĩ we hatirĩ kura ahoete cia kũgathurwo arĩa kerĩ ta gavana wa Kiambu, kuona atĩ gwa kahinda gaka erutĩire kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti ũteti na siasa. Rori andũ kenya mwĩkaga mathabu ma mũthemba ũrĩkũ? Aya mena maũndũ maya ũiguage andũ angĩ maranjia kwaria ũhoro wa siasa cia 2032, atĩ ũyũ mũndũ ndagathiĩ na mbere ũguo, athiĩ na mbere nĩ ekũgĩa ngumo mũno, nĩ agatũrĩma 2032. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ ũhoro wa 2032 tiga Ngai? Twĩ hamwe andũ aitũ. Nĩkĩo ndĩrera andũ matige maũndũ maingĩ na Kiambu ĩno itũ rita rĩrĩ tũrenda tuone ũthii wa na mbere, tunataka tupate maendeleo. Kana nĩ atũ andũ aitũ, ile kitu tunataka ni mabadiliko kwa maisha ya watu. Kimani wa Matangi nĩ eranĩire atĩ mwaka ũyũ nĩ eharĩirie gũtungata mũingĩ na kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na atongoria matiganĩte a kaunti ĩno ya Kiambu, na ndegwĩtĩkĩra kũgayũkania atongoria a thirikari ya Kiambu. Hatutaki siasa ya kuharibu. Sisi tuko pamoja na viongozi wengine hapa na serikali yetu kuu, na tunataka mara hii tuhakikishe kwamba hii kaunti yetu ya Kiambu tumebadilisha. Kana tu andũ aitũ. Matangi oroho nĩ eraheire ũtongoria wake nginyagia rĩu, akiuga gũtirĩ gavana kana thirikari ya hau gabere yanatwarithia na mbere kaunti ĩno ta ũrĩa amĩtwarithĩtie na yaga nĩkĩo kĩhumo njũkanĩrĩro ici. Harĩ magavana mangĩ matatũ marathanĩte gũkũ mĩaka 10, mĩaka ĩyo yao 10 matirĩ meta andũ haha makamahe basarĩ maita matatũ, matirĩ maetana makaheana basarĩ maita 5. Gũtirĩ mũndũ wekĩrire basarĩ akiuga atĩ basarĩ ĩrĩa nini kaunti ya Kiambu nĩ 5,000. Gũtirĩ handũ arĩmi marĩ metwo makerwo kuai fertilizer mũkahande na mbembe mũtekũrĩhwo na ndururu. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Ngĩribotera Mũthingi TV, ngetwo wa Irimũ wa Kimani. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ ũĩkaine ta Wairimũ wa Kimani, na makĩria ũguo nĩguo ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene na makĩria rũcinĩ rũrũ, na gĩtĩo kĩnene kĩngorwo ngĩtambũra andũ erĩ kana atatũ arĩa tũkĩrĩ nao kũrĩa mwena wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Bogo akiuga good morning, akiuga Etune kuma mwena wa Ruiru. Naomi wa Thika agakiuga nake good morning, na ningĩ good morning tu agakiuga kuma kũrĩa mwena wa Thika akĩrĩ tuned. Mũndũ ũgwĩtwo George Ngugi kana pastor akiuga atĩ I've been eagerly waiting for Igaguriro show, welcome back, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Veronica Nyakio na akiuga atĩ tuned from Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Musenango akiuga tuned sana kuma kũrĩa mwena wa Gatundu gũkũ no kaunti-inĩ ya Kiambu. Asante wa Olkarau agakiuga ati kuma kuria mwena wa Olkarau Nyandarua County wako ndani ya mitambo. Sky T Karish agakiuga following. Ndenda twambe tuikirie ririkana ati riu no ukorwo ukiania na ithuĩ kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, harĩ na namba ya WhatsApp onakuo kũu kana iyo ĩkĩra hau screen-inĩ yaku, ũngĩkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra na ngakwĩra rĩngĩ karibuni sana tabarĩra-inĩ ĩno ya Igagũrĩro. Twambe tuikirie nĩ tũracokereria. Ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tũkahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ, nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tũkagĩa gĩikaro tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra na niĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa mohoro. Senator wa Kirinyaga Kamau Mũrango rĩu nĩ arĩkĩtie kana nĩ ugĩte atĩ mũtaratara wa ũheani wa kĩgĩna na makĩria mathukuru-inĩ nĩ ũra kana nĩ ũkoretwo nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthutũkanio na tũgũkĩamũkĩra mbura ya kũigana na koguo akĩndĩkithia aciari acio makorwo makĩrorwo na njĩra ya kinyi. Senator Mũrango nĩ athiĩte na mbere na wiki ihoya na makĩria kũrĩ minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu oro hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Belio Kipsang makorwo magĩtĩkĩra gũtigĩrĩra atĩ ũndũ nĩ wakorwo ũkĩrũmbũiyo na wagacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Right now is just a classroom. Ugavi wa pesa ya Kenya Primary Equity in Education ambayo hii pesa ilizilipeana kutoka Ministry of Education. Niseme ya kwamba kwa mara nyingine sisi watu wa Kirinyaga hatujaridhika na venye iligawa. Tunaona wenzetu kutoka Nyeri wamepata pesa, Kiambu wamepata pesa. Lakini pia Kirinyaga tuko na wanafunzi wengine na walimu na shule ambazo ziko katika hali mbaya sana. Njuge mwena wa Mwea ni undu ikoragwo na wandi inyanya. Ni ekoragwo na wandi makiria ya meiteri. ma constituency iringi koguo mbeca cia Mwea o iringi ukatingia keirathi either ni CDF tutingiuga ni iganaga koguo nikio turugaga atiri muru cia Mwea ni iragerio ni gukorwo ikigairo kigina kiu gutiba to tware cukuru mbeca kundu kungi ati ni undu ina thigiri cia mathiga riria tuna cukuru cia ndoro ite kirathi ona kimwe thie kanda wa cukuru Mwea arimu ona matwaro kuona ni mathirikari mati staff room meikaraga rungu rwa mwembe guti kwarora kuria ona headmaster ikaragira sturu nja koguo ni turuga atiriri ni bata ni kuona bata munene ukorwo kuona wiganania na macere cukuru iria irendeka bothi mambe macione matikagage mbia me Nairobi tondu ni maratubitiria gutingiboteka ndungitwira ati Nyeri thukite ikabituka Kirinyaga Kiambu ithukite ikabituka Kirinyaga tuna cukuru ite njega cukuru cia ndoro kundu arimu mate staff room kundu marathinika na cukuru ingi nyingi koguo mbeca cia twagirwo ni kubeo tugere tubote gwera cukuru citu ni ciketha ibote kugacira koguo ona marua ni nyandikite o ta uria nyandikaga na ngamwira ni turanegena muno na turi arakoru muno ni undu wa gutigirirwo thiini wa ugai wa mbeca icio tutio public participation kana cukuru marorire ithiko niketha matwire nginya cukuru cia ndoro tiriko South Ngaria mitenge ni korwo igiteithika na mbeca icio. Kwa hivyo ningeuliza, na tulikuwa tumemwita mkurugenzi mkuu wa TSC Wanjiru Walimu na tukamwambia hiyo issue inafaa kuangaliwa. Saa hii ni mwaka mpya, budget ikija ya June iweze kuangaliwa, walimu waangaliwe. Pia kuna mpango wa kulisha watoto chakula katika shuleni. Angalia uende wa Momo uone watoto wote wanaenda mbele huko ni Embu. Kwa sababu wakati walikuwa wanafanya hizi mipango waliachilia shule za Kirinyaga haikupewa, haikunufaika hata kidogo. Kwa hivyo mimi kama mtetezi watu wa Kirinyaga nasema pia school feeding program na hiyo pesa ambayo ya kuinua hali ya shule za msingi pia tuweze kupewa, tusiachiliwe nje tena. Sisi pia ni Kenya na sisi pia ni watu walipigia serikali ambayo iliyoko siku ya leo. Wakati kulikuwa na shida. Haya, nao ajumbe nĩ mathiĩte na mbere na wiki ihoya kũrĩ thirikari nene kũrĩa ĩkĩongerera kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kũguna kana makĩria maugĩte atĩ nĩ ĩkorwo na ũguni mũnene na ningĩ ũhoti ũrĩa matanyĩtwo gũkorwo namo na makĩria thirikari kana na makĩria kuongerera ũhoti mathukuru-inĩ. Makĩaria kana atongoria maugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩarũgamĩire ciringi mirioni 7 harĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge na kũrĩa rĩu mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana arĩ bata wakĩo kuongerereka nĩguo andũ makorwo makĩongererwo nginya kĩgĩna kĩa basarĩ. Oho matoaho mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kimani wa Icũng'wa nĩ athiĩte na mbere na kuga kana nĩ atongoretie atongoria akiuga atĩ nĩ makoretwo makĩrutithia kĩgĩna gĩkĩ na kana kĩgĩna gĩkĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The first program is the Restored Hope program. The Restored Hope program is the program that I had whispered to you at one point, and it is about the teen girls, the teen mothers who lost their hope because they went to school, secondary schools, but they dropped out of school either from 1, from 2, from 3, or from 4. And that is why even this program of Restoring Hope, N, I'm saying is a very good program, because you are not just restoring the hope of these young girls or these young mothers, you are restoring the hope of the society in Embu County. Ushauri mara nyingi anakuja kwa wale ambao wamechaguliwa kwa mara ya pili, anauliza ushauri, anasema anasikia sana, anauliza Mheshimiwa Haika, alafu ulipanga namna gani? Hii pesa ni kidogo, sasa nitaifanyia kazi aje? Unajua nitafanya nini? Na naona ile mambo yote tumezungumza, ume-execute na ukaongeza zaidi. Sasa mimi coming here, I have learned about this your program here ya kupeleka hawa watoto kuwapatia second chance hawa wasichana. Na mimi sasa nikienda huko nitafanya hiyo. Tunaona nimejifunza kitu. Na ninjore ya milioni icio mugwanja ino sikugayana ninjowe arigago egucoku na mukorwo jeci ya woman rep wanyu ni undu ni mwaigua kigina kiria nakio kana ni atia ugigaikara handu wigue woman rep wanu akiariririo ati ndona basari ya woman rep mere mbeca iria ndabore nonaga ni nini muno ona ni kugeria akabanga tutoya ho muthe ni muraheo hema ni muraheo ndona hathutha mwena miavuri. And that is why the other day na niliingia kwa shida mingi na wanaume wengi, nilisema ile siku tutapata nafasi ya kubadilisha because they do better na hawaibi. Na rĩu mũthia nĩ atĩ nao aikari itũra rĩa Majengo na Nyuki gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magĩte na kamweke ga kũheana mathĩna mao na marĩa mathiĩte na mbere na kũmagũmĩra harĩ hamwe na kũtharara kwa ũtungati wa ũheani wa maĩ matheru nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio kũgerera gĩikaro gĩa kambuni ya ũtambia wa maĩ Wasco kuma mwena ũcio. Aikari nĩ macakaĩte kũrengerwo maĩ kwa ihinda kana mahinda kwa mahinda na makiuga atĩ thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ĩtiganĩte gũkorwo ĩgĩtharara harĩ hamwe na ũrĩmi na ũrĩa ũkoragwo ũgĩtabanio mwena ũcio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ matetetie gũkorwo makĩamũkĩra mbirũ cia maĩ iria maugaga marĩhaga maĩ matahũthĩrĩte. Kwa leo tumekita kambi katika maeneo ya Majengo. Majengo the same time tuweze kujua ile mashida wananchi wa Majengo wanakumbana nayo. Tukianzisha kampani yetu ya Nawasco way back in 2005, Majengo hakukuanga na maji ya kutosha. Hiyo tumeimprove kutoa zile mifereji zilikuwa mizee na tukaweka mifereji mpya, na saa hii wanapata maji kwa kiwango ile imeruhusiwa na inatakikana. Kwa eneo ya leo ambao tuko ni eneo ambayo inaitwa Majengo, ikiangalia Thingitho na soko pia, lakini Majengo specifically imekuwa ni mahali ambapo tulianzisha kampuni. Kulikuwa na shida ya vitu ambazo tunaita flying toilets, hawakuwa na vitu kama siwa, lakini mbele kabisa tulishikania na WSTF ambayo ni Water Sector Trust Fund, kuleta Absan project ambayo ilikuwa inaitwa Absan, kukuja kuimprove choo ndio tu avoid maneno. Waliposhika usukani kutoka kwa manispaa iliyokuwepo wakati huo ikiwa serikali ya manispaa ya mji wa Nanyuki, kwa hakika hatua ni kubwa sana tumepiga kutokana na hawa wana Nawasco tangia wakati walichukua usukani wa kusambaza maji hapa katika mji huu wote wa Nanyuki. Mimi ni mzaliwa hapo wa Majengo na nafurahia sana kwa sababu ya Nawasco kuja kuangalia zile shida ambazo zinaendelea hapa za maji. Neno ya maji pia tumekuwa tukiangalia hiyo maneno na tunaangalia vitu ambazo zinahusiana na pressure, sababu kuna maji ndio, lakini pressure ya maji tunataka iongezeke. Kwa hivyo tunabadilisha mifereji yetu within strategic plan yetu ya 2023 2028, na pia tunaendelea pia tuende tupate intake ingine ndio waweze pia kupata maji hata wakati wa kiangazi. Na water kiosks pia tunaongea nao ili waendelee kucharge maji. Ikereka ritũ rĩa mbere rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra magathĩti-inĩ mwĩroreri wakwa wa Mũthingi TV, tũkorwo tũkĩmũrĩka ma marĩa magĩkoretwo makĩyumĩria na marĩa mathiĩte na mbere na ũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ kumanagia na ũteti na ũtongoria wa bũrũri, na ningĩ kũmenya nĩ atĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra maya mokĩte rĩrĩ President wa Poland akĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũhoro ũngĩ nĩ atĩ nyabara wa ndundu ya maminista na ũrĩa ũĩkaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi nĩarĩkĩtie gũkinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Kana nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio na mangĩ maingĩ, na kũrerĩkana atĩ maya mokĩte rĩ President William Ruto nake atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ bũrũri-inĩ o ũcio wa Japan. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, na ningĩ tũkorwo tũkĩhanĩria na ageni akwa arĩa marĩkĩtie gũthiĩ kana aya tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kwa ihinda rĩtarĩ haraihu, tũkorwo tũkĩarũka maũndũ matiganĩte, tũkorwo tũkĩrora nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ, na ningĩ kana andũ arĩa makorwo makĩhutio na njĩra nene na makĩria nĩ mũtino ũrĩa ũrerĩga kũhanĩka kiumia kĩhĩtũku ũrĩa ũracũngĩrĩirie andũ atandatũ gũkorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao, maũndũ makinyĩte ha, na ningĩ kana nĩ megũkorwo makĩona kĩhoto. Koguo twambe twĩkĩrie ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũracokereria namo. Gũtirĩ ngware ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkĩriba nĩguo tũkahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Gũkĩa gũtirĩ ngware ĩmbico, nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeriba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete, na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Ihoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ, to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho, amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri, ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha athamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana nani Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara. Simamisheni gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Yes. Hautatuangamiza tukio. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Kereria kana nĩ twakorwo tũgĩcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa kana mamwe ma maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ na njĩra nene. Na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wakwa, rĩu ndĩrenda twambe tũmũrĩke ngathĩti yũĩkaine ta The Daily Mbica ĩyo ũgũkorwo ũkĩona screen-inĩ yaku nĩ ya ngathĩti ya Daily Nation, na kũrĩa ciũria itiganĩte cionekanĩte gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria cikĩũrania kana na makĩria igũrũ rĩgiĩ ibandĩ njerũ na Kuria kana kana kuria kwirikanite andu makiria 600,000 miaka-inĩ kana mĩeri-inĩ 2.5 mĩhĩtũku nĩ makoretwo magĩkorwo makĩandĩkithia ibandĩ ciao gũkĩrĩkana atĩ namba ya andũ arĩa marandĩkithia ibandĩ o mũthenya ĩkĩrũgamĩra andũ 10,000. The IID crisis has stopped the Police National Intelligence Service and the KDF on the state gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ matabania andũ gũkorwo makĩoya ibandĩ guothe bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana atĩ about 200,000 Kenyans apply for IDs per month, meaning that the application could hit 1 million by the end of next month if the illegal impasse is not resolved. Ati Kenya kwa gũkorwo na andũ 10,000 arĩa marakorwo makĩandĩkithia guothe bũrũri-inĩ gũkorwo makĩoya ibandĩ. Ririkana atĩ gĩbandĩ gĩkoragwo kĩ very one kana one of the very crucial documents ĩrĩa we wĩ ta mũkenya na makĩria wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndũngĩikara ũtarĩ kuona atĩ to we ũrabatara gĩbandĩ ona mũndũ wothe o kũrĩa auma no mũhaka ũkorwo na gĩbandĩ nĩguo ũkorwo ũgĩteithĩka kana kwamũkĩra ũteithio o wothe wa thirikari. Kimwe gĩa kĩrĩa ũguo nĩ ũkorwo ũgĩbatarania na njĩra nene nĩ gĩbandĩ. O mbica-inĩ ĩyo nĩ ũrakorwo ũkĩona atĩ kana nĩ mamwe ma marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩyo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩroreria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba cia bei ya thĩ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩendekithio nĩ President William Ruto. Ũndũ ũyũ ririkana kana ngorwo ngĩgũtarĩria na kinyi nĩ atĩ President William Ruto rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ na makĩria tũcoke thutha hĩndĩ ya kambĩini nĩ aranĩirie akiuga atĩ waki wa nyũmba cia bei ya thĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa gwatĩra kĩndũ mangĩeta nyũmba na ningĩ kuona atĩ akenya aingĩ makoretwo marĩ icagi-inĩ itiganĩte kana nĩ kũrĩ namba ya Kenya marĩ icagi-inĩ. President akĩranĩra atĩ arĩ na muoroto wa kũmathamia kuma icagi-inĩ akiuga atĩ rĩu nĩ ekũmakĩra nyũmba hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩoya wathani. Macio kana macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ambĩkire na njĩra nene. No ũndũ ũyũ mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ ũndũ rĩu wonekanĩte gũkorwo ũkĩgwatĩra kĩhĩnga kana ihĩnga itiganĩte kuona atĩ rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ũgakorwo ũrĩ kĩenju mũtĩ kuona atĩ amwe a Kenya nĩ magĩte kuonania kũiganĩra na waki kana waki wa nyũmba ici kuona atĩ President William Ruto nĩ augĩte atĩ nĩguo nyũmba ici ikorwo igĩkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mũhaka akenya makorwo makĩrengwo magoti. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio amwe a Kenya rĩu magĩthiĩ magoti-inĩ kuga atĩ ũndũ ũyũ rĩu nĩ wonekanĩte gũkorwo kĩenju mũtĩ na no mũhaka ũkorwo ũkĩrorwo werũ magĩtwarwo igoti-inĩ ĩrĩa makana kũrũgamio. Ririkana atĩ rĩu tuma igoti-inĩ nene tũthiaga igoti rĩa gũcokia macira riko nĩrĩo rĩrĩkaine ta Court of Appeal na thutha wa thirikari oro hamwe na mawokiri matiganĩte o rĩngĩ gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko thutha wa cira ũyũ gũthikĩrĩrio nĩguo kuonekanire rĩngĩ kana o rĩngĩ atĩ igoti rĩkĩrũgamia waki wa nyũmba ici na kana kegũcokerere mwĩroreri igoti rĩtiarũgamirie waki wa nyũmba. Igoti rĩarũgamirie magoti marĩa a Kenya makoretwo makĩrengwo kumanagia na mĩcara ĩrĩa makorwo makĩamũkĩra nĩguo nyũmba ici ciakwo. Au no mũhaka ũkorwo ũkĩnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩ koguo thirikari ndĩrũgamĩtie waki wa nyũmba cia bei ya thĩ kana igoti rĩrũgamĩtie magoti nĩmo na gĩthũngũ metagwo taxes iria ikoretwo ikĩoywo kana iria ikoretwo ikĩrengwo kumanagia na andũ arĩa makĩrĩ mawĩra-inĩ. Goti gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa rĩu makoretwo makĩũrania nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. President William Ruto ti rĩmwe kana merĩ onekanĩte kũrũgama mbere ya mũingĩ na gũcoka kworotera na njĩra nene rũgoti kana rũhonge rwa magoti. Martha Karambu Koome na ũrĩa nĩwe president wa magoti akĩonekana kũria President William Ruto etĩkĩre kwaranĩria nake na njĩra ya to mũhaka makorwo makĩaranĩria ing'ang'a-inĩ. Nĩ ũndũ wacokereirie kana nĩ ũndũ wacokereirie mũcemanio ũgwĩtwo thingira-inĩ wa iregi gatagatĩ ka president wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ Martha Karambu Koome gwatacirithania arĩa makĩrĩ rungu rwake na ningĩ President William Ruto na atongoria matiganĩte arĩ hamwe na kana arĩ hamwe na Attorney General wa gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa makorwo makĩarĩria maũndũ matiganĩte na maũndũ matakorirwo makĩyumbũranio kũrĩ mũingĩ no kũrĩa merĩkanĩire atĩ ũndũ ũyũ nĩ makorwo ũkĩrorĩrĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu ona gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa Rĩu athiĩte rĩu na mbere na kũria magoti metĩkĩre kwĩhanda na kuga atĩ matikanyenyũkwo, na atĩ magoti nĩmo makoragwo marĩ njĩra ya mũthia ya akenya kana o mũndũ o wothe hĩndĩ ĩrĩa aigua ta ataiganĩire, na koguo magoti mangĩtĩkĩra kana mangĩkorwo makĩungumio, ũndũ ũyũ nĩ ũkũrehe kana nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe maũndũ matiganĩte, kuona atĩ rĩu ũma nĩ ũgũkorwo ũrĩ ho. Haya, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, rĩu President William Ruto nĩ enyitĩtie mũthĩũri gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩambĩka tabarĩra ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ kana akiuga atĩ akenya aingĩ nĩ megũkorwo makĩgunĩka na mawĩra, akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria nĩ megũkorwo makĩgunĩka na mawĩra. No na gũkĩrĩ ũguo, nĩ ũndũ ũkoretwo ningĩ ũrĩ na kĩhĩnga, kuona atĩ amwe kana kũrĩa kwa kũmwe nyũmba ici tanyĩte gũkorwo igĩakwo nĩ kũgĩte na mĩhĩnga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nyũmba ici gũkorwo irũgamĩte. Ndikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ waki wa nyũmba ici cia bei ya thĩ? Nĩ mamwe marĩa makoretwo makĩrorwo nĩ hamwe na kana ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie maũndũ 7 ta marĩa ũrakorwo ũkĩona hau screen-inĩ yaku, maũndũ 7 marĩa kũrakĩrĩkana nĩmo kĩhĩnga kĩnene. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo opaqueness on funds, kana kĩndũ gĩtagwo opaqueness of funds. Kĩũria kĩa mbeca ici nĩ tũrarengwo kana andũ nĩ mararengwo, no irahũthĩka atĩa na no ũraciramata, nĩ kĩũria kĩa mbere kĩrĩa akenya makoretwo makĩũria. Ũndũ wa kerĩ, ũhoro wĩgiĩ wĩgwatĩri wa nyũmba ici cia bei ya thĩ ta ũrĩa President Ruto arakiuga, tondũ muoroto wake nĩ andũ arĩa makĩrĩ kana andũ a gĩkĩro gĩa thĩ nĩo magũ nĩ gũkorwo makĩgunĩka na nyũmba ici. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Wa gatatũ, nĩ kũrĩ kũrerĩkana atĩ mbeca iria irarekererio itirakorwo ikĩigana harĩ waki ũyũ wa manyũmba. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ megũcoka ihi harĩ o mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũmetia magoti? Ũndũ wa kana, nĩ maũndũ mana. Wa gatano nĩ ũhoro wĩgiĩ implication of the levies fund. Ũhoro ũyũ na njĩra nene nĩ ũmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Unclear definition of institution, kana ũhoro ũyũ ndũrakorwo ũhoro ũyũ ũrĩ ona kĩriga, kana mawakiri matiganĩte nĩ monekanĩte gũkorwo magĩkĩrĩra kĩriga ũndũ ũyũ. Na ũhoro wa mũgwanja nĩ ũhoro wĩgiĩ kana akenya mũthia mũthia nĩ makorwo makĩamũkĩra nyũmba ici kana makorwo makĩrĩkia ũndũ ũyũ wothe, maũndũ maya magĩkorwo makĩhana atĩa. Macio no mamwe ma marĩa makoretwo mamũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Tukiuma ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard na gĩtĩo kĩnene. Rĩu mwereke kana mwerekeri wakwa kĩro akorwo agĩtũtwara ngathĩti-inĩ ya The Standard na kuo tuone maũndũ marĩa makoretwo makĩgarĩra. Mbica ĩyo ũrakĩona hau nĩ mbica ĩgiĩ 100 stare death in the face, kuona atĩ kana mwena wa Embakasi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na gũkinyĩrĩria rĩu kũrerĩkana atĩ andũ 6 nĩo marĩkĩtie gũte mĩoyo yao gũkũ andũ makĩria ya 200 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kũringana na rũhonge rwa EPRA gũkũ bũrũri-inĩ. Na rũhoho na mwaria wa thirikari na ũrĩa ũĩkaine ta Isaac Mwaura nĩ akorirwo agĩtarĩria ũndũ ũyũ na njĩra nene, agathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ ũndũ mathiĩte na mbere na kũrũnga, no makĩũrania nĩkĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tũranie kĩũria gĩkĩ, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩorotererio, ĩ hihi nĩ rũhonge rwa NEMA na nĩ rũheanaga maratathi ma licenses kana nĩ rũhonge rwa EPRA? Maendekana ici nĩ kambuni igĩrĩ iria cionekanĩte gũkorwo ikĩmũrĩkwo na njĩra nene. No na gũkĩrĩ ũguo, kwĩrwo rĩu nĩ mokĩonekanĩte kana andũ matiganĩte nĩ makoretwo makĩonekana gũthiĩ na mbere na gũikio ngono. Rĩrĩ kũrerĩkana atĩ rĩu andũ arĩa makĩkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩganda gĩkĩ nĩ makĩrĩkirie kwĩneana mbere ya maabitha a borithi rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, na nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ ya kĩganda, kuona atĩ kĩganda harĩa kĩgũ nĩ gũkorwo nĩ hagũ nĩ gũkorwo na wariĩ wa kilomita 1 na nyũmba ya mbere ĩrĩa andũ maraikara, no gĩkĩ kĩrarĩ gatagatĩ-inĩ ka kana kũrĩa gũikaragwo. Kĩũria kĩa kana kĩũria kĩnene kĩa nĩkĩ kĩrarĩaga kĩrĩa kĩngĩ, kana nũ ũrakorirwo akĩhĩtia wĩra-inĩ wake harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ambĩka ndereti ĩno kana nĩ akorwo akĩambĩka ũyũ? Nĩkĩo tũrania nĩ rũhonge rwa NEMA kana nĩ rũhonge rwa EPRA na ũrĩa rũramataga mahinya gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rũhonge rũthiĩte na mbere na gũkĩyumĩria na makĩria igũrũ rĩgiĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ gũkũ. Residents of Nairobi Embakasi Estate are living in fear of another explosion. Nĩ rĩrĩa ndakorwo ndagũthomera na makĩria kũrĩa mau maigĩte atĩ rĩu maikara na hau, kuona atĩ Mwĩrori nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũrĩa ngasi ĩnungaga. Rĩu aikari aya nĩ matarĩirie na njĩra ĩngĩ atĩ rĩu nĩ mambĩtie kũigua kĩhera oro ta kĩu kĩa ngasi, na nokĩo maiguĩte mbere ya mũtuthũko ũyũ kana mũribũko ũyũ. Koguo makĩũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nona rĩu nĩ ũndũ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ maikara na hahũ igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ na kũrĩa kana na kũrĩa magĩthiĩte rĩu na mbere na kũria thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu ĩkorwo ĩgĩka narua na mĩtũkĩ, na kũrĩa thirikari ĩno ĩranĩire atĩ nĩ ĩratigĩrĩra atĩ nĩ yeka njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ na gũcũngĩrĩria mũtuthũko ũyũ. Haya, kĩriga kĩngĩ kĩonekanĩte nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na ciĩhuruta nyingĩ, ndiũĩ kana we nĩ ũkoretwo ũgĩciona. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩkoretwo ĩkĩhutia ũhoro ũyũ na njĩra nene, na makĩria page-inĩ ya kerĩ ya ngathĩti ĩno ũhoro wĩgiĩ ihuruta. Ndiũĩ we wona ihuruta icio ũgeciria atĩa. Kũrĩ na arĩa marauga nĩ irokire thutha wa mbura nene ya kĩboboto, nĩyo mbura ya El Nino, gũkũ angĩ marauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kana nĩ makuruhanĩtie ũndũ ũyũ na ng'aragu nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ, na tũgakĩhoya Ngai ng'aragu ndĩgakorwo ĩkĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Na gũkũ andũ makiuga atĩ kana angĩ makiuga atĩ nĩ ciĩhuruta iratabania thama kuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ethiopia na Uganda, ĩgĩthiĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo, amwe a andũ arĩa marakorwo makĩnjĩra ũhoro ũyũ na makĩria andũ arĩa moĩkaine ta scientist nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni matiganĩte igũrũ rĩgiĩ kana igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno, na kũrĩa mathiĩte na mbere na kuga atĩ ciĩhuruta ici to ciĩhuruta, andũ ago marĩ na ũrĩa metĩkĩtie, andũ a kanitha marĩ na ũrĩa metĩkĩtie, na andũ arĩa metagwo scientist marĩ na ũrĩa metĩkĩtie. We ndiũĩ wĩtĩkĩtie ũngĩona ciĩhuruta icio nĩkĩ cingĩkorwo kana ikĩmaanisha, we woni waku nĩ ũrĩkũ? Haya, no ũkorwo ũkĩaria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV, ũkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria ciĩhuruta icio. Nĩ ndakwĩra harĩ maũndũ matiganĩte, amwe marauga atĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ gũgũkorwo na ng'aragu nene ĩgũkorwo ĩgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. Angĩ magakiuga atĩ ciĩhuruta icio irokamanagia na thama iria iratabania kuma mabũrũri-inĩ tũrigainie ma Ethiopia na Uganda, ngwĩciria nginya Somalia. Ciĩhuruta icio igakĩgerera bũrũri-inĩ wa Kenya igĩthiĩ mabũrũri-inĩ marĩa marakĩrĩkana atĩ maya gũkorwo rĩu me hakuhĩ kwamũkĩra mbura, arĩ hamwe na nginyanagia bũrũri wa South Africa. Koguo nĩ thama nene ya ciĩhuruta, gũkũ angĩ makiuga atĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirio kumanagia na ng'aragu ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩamũkĩrwo. Angĩ makiuga atĩ ng'aragu nene ĩrĩa ĩrĩga kwamũkĩrwo mĩaka ya 80 gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa Akenya mambire kana Akenya arĩa marĩ kuo kahinda-inĩ kau mambire kuona nĩ ciĩhuruta ta ici. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Aya macio no mamwe ma marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Koguo nĩ wega ũthiĩ kana nĩ wega, macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na rĩ riboti ĩngĩ ndagũkorwo ndagũthomera ĩhoro ĩgiĩ EACC na kũrĩa mathiĩte na mbere na kuga atĩ rĩu thirĩ wa bũrũri ũrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa ciringi tiririoni 11.1 maya mokĩte rĩrĩ thirikari ya President William Ruto yaranĩire atĩ yo yaingĩra thirikari ndĩgũkorwo ĩgĩkomba, no kĩũria kĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtabania ũndũ ũyũ gĩgĩthiĩ na mbere na kuonekana na njĩra nene. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ ũhoro na makĩria ũhetwo warie na njĩra nene page-inĩ ya 5. Ndagũkorwo ndagũthomera mohoro-inĩ macio maitũ marĩa twakorwo kana mamwe ma marĩa twagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ Mumba sworn as president. Nĩ ũrakĩmenya atĩ bũrũri nĩ na bũrũri ũmwe wa gĩtarũ kĩa Africa na ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrwo nĩ president wa gũgũcia bũrũri wa Namibia, na kũrĩa rĩu magĩthiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa president wao, na ũrĩa kana president Uhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta, President William Ruto, atongoria matiganĩte makĩonekana gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya bũrũri-inĩ ũcio, na ũrĩa ũrakorirwo ũkĩũrwo na makĩria nĩ president wao. Rĩrĩ rĩu twambe twĩkĩrĩte tũgĩcokereria tũhũndũke rĩu na mũgeni wakwa tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno. Koguo twambe twĩkĩrie mũgeni wakwa tũkorwo tũgĩcoka nake twĩnjĩre makĩria. O hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa na ũgemu. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana nani wa Irimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani. Kĩra arĩa matarĩ na cikaro cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Next time panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. barabara. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Gũkĩa gũtirĩ ngware ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Indo bundi thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ. Ake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkiria gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ rĩu tũkorwo tũkĩenjera na njĩra nene marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No tũgũnda kwenda kũhutĩria nĩ atĩ na njĩra nene tũkwambĩrĩria na ngathĩti yũĩkaine ta The Daily Nation. Nĩ ũkoretwo na kĩũria gĩkoretwo gĩkĩyumĩria na makĩria harĩ ũrĩhi wa marĩhi ma bithi na marĩa moĩkaine ta school fees na makĩria harĩ mathukuru ma nationals na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu aciari matanyĩtwo gũkorwo makĩrĩha marĩhi maya na njĩra ya mũtambo wa eCitizen. eCitizen mũrori wakwa nĩ mũtambo ũrĩa ũhũthĩkaga na njĩra nene harĩ kũrĩha motungata ma thirikari na makĩria motungata maingĩ ma thirikari monekanaga rũrenda-inĩ rwa eCitizen, na kũrĩa rĩu the collection of school fees through eCitizen platform, kũrĩa kana kũringana na minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhũra na njĩra nene njeki sekta-inĩ ĩno ya gĩthomo, na kũrĩa augĩte atĩ nĩ ũndũ ũkũrehe kĩndũ gĩtagwo accountability na kĩndũ gĩtagwo transparency. Once the money has been received on that platform, it will be recorded and then immediately transferred to the school account. Nĩguo kana ore kana mũndũ gwĩtwo Machogu nĩ atarĩirie atĩ ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo rĩu ũkĩnyitwo na njĩra nene. Mwena-inĩ wake Professor Bitok nĩ atarĩirie atĩ the deteriorate of eCitizen has set up a convenience and transparency payment process, na ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra hatarĩ ihinga o ciothe. Nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũkĩamũkĩrwo na njĩra itiganĩte nĩ aciari amwe magĩtũgĩria ũndũ ũyũ, gũkũ andũ angĩ makĩonekana gũkorwo makĩhũra ũndũ ũyũ na njĩra nene. Nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo na makĩria page-inĩ ya kerĩ ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na haya tũgĩrĩirwo na mbere nĩ atĩ only close relatives, friends allowed at Makueni County. Mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Weni nĩ mũirĩtu ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ na makĩria kũrĩ mwena wa Roysambu, na kũrĩa rĩu kwĩrĩkanĩte atĩ no arata kana arata a hakuhĩ gwata family members arĩa maratabanirie kana marakorwo makĩnyita itemi mathiko-inĩ ma Weni na makĩria na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ makenete mũno nĩ akenya arĩa maranyitanĩire nao harĩ gũcakara ũndũ ũyũ, na kũrĩa kana kũringana na tatawe na ũrĩa kana tatawe nĩ augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kũrwo ũkĩrũgamio na njĩra nene. Nĩ mũirĩtu na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ thukuru-inĩ wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology nĩ ũrĩa ũĩkaine ta JKUA kana JKUAT, oragirwo kana oragirwo na njĩra ya ũnyamũ, na kũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ ambire kũgererio ruo rũingĩ mbere yake gũkorwo akĩũragwo. Kũringana na ngathĩti ĩno nĩ maugĩte atĩ nĩ ũndũ wambĩte gũkorwo ũkĩrũgamio itemi-inĩ rĩa we gũkorwo akĩona kana nĩ gũkorwo agĩthingatithia kĩhoto, na kũrĩa famĩlĩ yake yugĩte no mũhaka makorwo magĩethana na kĩhoto. Mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 20 na kũrĩa ararĩ kana ararĩ kũrĩa family yugĩte our daughter Waeni was an intelligent girl beyond her age. She was spirited and caring. Koguo nĩ mathiĩte na mbere na kũmũtũgĩria ona thengia ya kĩrĩa kĩamatũngire, na kũrĩa kana nĩ ndereti ĩrĩa yacokire ĩkĩrehe ũhoro wĩgiĩ kana kĩenji mũtĩ. No ũndũ tũgũkorwo tũkĩrikĩria na njĩra nene, na kũrĩa rĩu o hamwe na andũ a family ĩyo. Haya nĩ gũkũhutĩria ũhoro wĩgiĩ president wa bũrũri wa kana president wa bũrũri wa Poland, riboti ya mwandĩki witũ Mwangi wa Mũrũgi na ũrĩa ũĩkaine ta Agent Z Duda, na ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa rĩu marĩkĩtie kũmatia ngirimiti na makĩria sekta-inĩ ya agriculture, nĩyo sekta ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa mathiĩte na mbere na kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ mandĩkanĩire kĩndũ gĩtagwo MOU, nĩyo Memorandum of Understanding, na ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩmateithĩrĩria na njĩra nene. Mũndũ ũgwĩtĩka President William Ruto further noted that several other deals with Poland nĩ hamwe kana nĩ igũcoka gũkorwo igĩkinyanĩrio. Later in the day, the two presidents participated in the Kenya Poland Business and Economic Forum, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo ũkĩgacĩrithia tondũ njega no ĩndĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nginyanagia mabũrũri maya merĩ nĩ makorwo makĩrũgamia igũrũ rĩgiĩ economy ya bũrũri wa Kenya kana the large kana nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũrĩa President William Ruto onekanĩte gũtũgĩria ũndũ ũyũ na njĩra nene. Ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation page ya gatano nĩ yandĩkĩte na njĩra nene, Raila blames City Blast on lack of planning. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mũthenya wa kana rĩrĩa arathiĩte na mbere na gũtabania mĩcemanio yake ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yandĩkithia kana kĩama kĩa ODM nĩ gũkorwo ĩkĩandĩkithia, na kũrĩa ugĩte atĩ arĩ na itanya rĩa akenya milioni 10 gũkorwo makĩandĩkithia kĩama gĩkĩ. No tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nĩ athiĩte na mbere na kũrotereria kiuga atĩ opposition leader Raila Amolo Odinga has urged county governments to investigate proper planning nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ ta maya na marĩa mahanĩkire kũrĩa mwena wa Embakasi na gũcũngĩrĩria Andũ atandatũ gũkorwo makĩũrwo nĩ mĩĩrĩ yao na ningĩ andũ makĩria ya 200 gũkorwo magĩkua kumanagia na ũndũ ũyũ nĩ makorwo makĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo, Raila Amolo Odinga nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ he claimed that the biggest sources of failure in Kenya was due to lack of manpower, knowledge or funds, but lack of kana nĩ augĩte atĩ gũcũnge mũhera, he claimed that the biggest source of failure in Kenya today was not lack of manpower, knowledge or funds, no nĩ ũndũ kĩndũ gĩtagwo proper planning. Akiuga harĩ bata ũthuthuria ũtabanio, akiuga atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na njĩra nene ya atĩ a Kenya kana a Kenya harĩ na Kenya arĩa marĩagĩra, nĩ kuga atĩ harĩ na ungumania matabanagio ũndũ-inĩ ũcio, kuona atĩ nĩkĩo kĩũria ndigire ndakũria, ĩ rũhonge rwa EPRA kana rũhonge rwa NEMA, woni waku nĩ ũrĩkũ? No wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcirithio kumanagia na ũndũ ũcio. Akenya nao mathiĩte rĩu na mbere na kuonania mĩtangĩko yao na njĩra nene kumanagia na maũndũ matiganĩte, arĩ hamwe na ana arĩ hamwe na wetereri mũnene ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩonania. Koguo na gĩtĩo kĩnene rĩu mũgeni wakwa nĩ akĩrĩkia gũkinya gũkũ studio, ndĩrenda twambe tũkorwo tũkĩingĩra na tũkorwo tũkĩaranĩria nake, agĩtwĩre woni wake nĩ ũrĩkũ harĩ maũndũ mamwe ma maya mamũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ ngathĩti citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ya Daily Nation. Na tũkwanjĩrĩria kana tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na maũndũ matiganĩte mathukuru na kũrĩa egũkorwo agĩka introduction yake, thutha ũcio tũkorwo tũkĩmũmenya na tũkorwo tũkĩaranĩria, tũkorwo tũkĩũrania ciũria itiganĩte, kuona atĩ nĩ maũhoro kana nĩ ũndũ wonekanĩte rĩu gũkorwo ũkĩoywo ũkĩrehe kĩenji mũtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na kana arĩ hamwe na ciũria cia nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, kuona atĩ rĩu Raila Odinga ũguo ndakorwo ndagũtarĩria nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ lack of proper planning is one of the key things that has kana ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩonekana makĩria mwena wa Embakasi. No na ũkĩrĩ ũguo aikarĩa nĩ maugĩte atĩ rĩu marĩ na hahoro rĩngĩ, kuona atĩ nĩ mambĩtie kũigua kĩhera o ta kĩrĩa maiguĩte mbere ya mũtuthũko ũyũ rĩu, na kũrĩa morĩtie rũhonge rwa EPRA gũkorwo rũkĩingĩrĩra gwata thirikari ya county makorwo makĩingĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩtuithanio. Aya, o ta ũguo ndagĩkorwo ndagũtarĩria, mũgeni wakwa nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ studio, na koguo na gĩtĩo kĩnene mwerekeri wakwa angĩhe kana angĩnjĩtĩkĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndereti ici ciothe na njĩra nene, oro hamwe na ndereti iria ndakorwo ngĩkũhutiria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta wendi. Woni waku nĩ ũrĩkũ ona ciĩhuruta iria ithiĩte na mbere na kũhurutana gũkũ bũrũri-inĩ? Experts makiuga atĩ some of butterfly, it's not bad omen but a mere migration. No ũguo ndakorwo ndagũtarĩria atĩ kwĩna andũ metĩkĩtie maũndũ nĩ matatũ, waya gũkorwo nĩ ng'aragu ĩroka bũrũri-inĩ, nĩ thama ya ciĩhuruta ici, na angĩ makiuga atĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirio kumanagia na mbura nene ya El Nino nĩ ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ. No ũkorwo ũgĩtũhe woni waku kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @MũthingiTV, ũkorwo ũgĩtwĩra woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ. Koguo na gĩtĩo kĩnene rĩu njĩtĩkĩria tũkorwo rĩu tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mũgeni wakwa kwa Mũthingi TV, tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte. Nĩwekinyia? Ndekinyia. Geithia mwĩroreri wakwa. Yes. Thengio mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Karanja. Nyumĩte itũra-inĩ rĩa Buruburu. Buruburu. Yes. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Ah, good. Na nĩ ndakena mũno na athikĩrĩria aitũ othe harĩa marĩ. Marathimwo mũno. Thank you. Mekaga wega nĩ gũtũhe mawoni Very mao true. na gũtũma tũkinyũkithanie nao. Tũkinyũkithanie makinya maya. Nĩguo. Karibu sana gũkũ Thank kwa you so Mũthingi much. TV. Nĩ maingĩ makoretwo makĩhanĩka na nĩ weka wega na wakorwo wa gwĩta ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na njĩra nene na marĩa makĩmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, na tũtanahutia ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tuonete njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ njũragano ici, na makĩria maya mokĩte rĩrĩ famĩlĩ ya mũndũ ũĩkaine ta Waeni marakorirwo magĩthika mwana wao kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni, kũrĩa kĩrĩkana atĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩratabanirio nĩ arata ogwata ngoni-inĩ. Rĩu njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nĩma nĩ gũkoretwo na njũragano na nĩũĩ nĩ kĩeha mũno kũrĩ bũrũri. Tondũ tugaga atongoria kĩrĩa yuthi a bũrũri ũyũ nĩo rũciũ rwa nĩguo. Na rĩu tũngĩma frustrate because a yuthi nĩ frustrated. Very true. Na sana sana mũirĩtu mwana wa mũirĩtu. Ũyũ nĩwe tũrategemera, aya nĩo aciari a rũrĩrĩ rwa rũciũ. Nĩguo. So rĩrĩa twa focus atĩ kũnina ciana citũ kana gũtũnina ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ, hena thĩna mũno kũrĩ bũrũri ũyũ na hena thĩna mũno kũrĩ rũciũ rwa bũrũri ũyũ, because nĩ makoretwo mena trauma thaa ici. Thaa ici rĩki ngwĩre, ona ũngĩta mũndũ nĩ aramba kũ doubt, ona angĩkorwo nĩ akũĩ, Nĩ akũĩ, nĩ ara nĩ doubt, tondũ ndoĩ, tondũ ũkoraga andũ aya maroragwo nĩ andũ moyaine, nĩ andũ mararĩ ndũgũ, which is very very sad. Very sad. Rĩu matũmĩte gũkorwo na kĩũndũ kĩu atĩ andũ matiretĩkania. Ithuĩ twĩ ta kaba mũndũ aninĩrwo indo ciothe no akorwo na muoyo wake. Na thayũ. Na thayũ. Thayũ nĩguo wa ma. Tukĩria ũhoro wa thayũ, nĩ hakoretwo rĩu ke twarie maũndũ ũrĩa mahana, twarie cararũkũ nĩguo njugaga. Wa mbere, kĩũria kĩa kana airĩtu arĩa mekuo, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo process, na kĩu ndĩramenya nĩ wĩtĩkanĩtie nani, there is something called process. No nĩ tũgĩte na andũ arĩa monekanĩte ta kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirenda kũgera kĩndũ gĩgwĩtwo process, ithuĩ tũrenda gũkinyanĩria ũndũ na ihenya. Nĩ kuga atĩa? Mũirĩtu wĩ harĩa na makĩria university-inĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mbeca cia na ihenya, na koguo mũndũ ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca cia na ihenya nĩ ũkuona, no nĩ harĩ na ngarama. Kwaria ma, nĩ tuonete airĩtu magĩthiĩ moko-inĩ ma andũ megwĩtwo sponsors, airĩtu angĩ makaga nginyanagia thoni, magakomanagia nginya na andũ a famĩlĩ yao, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ this is for the sake. Harĩ no thikũ ici kwĩna kila mũndũ, youth aitũ marenda kwĩhumba wega, gũkorwo mena that trend to the latest fashion, arenda gũkorwo na iPhone thimũ 15. njega, arenda gũkorwo na iPhone 15, na sometimes matingĩ afford because they are very young, atĩ no mũhaka mũndũ ũyũ ndararuta wĩra, so nĩ arenda mũndũ wa kũmũ support. Ũgakora rĩngĩ nĩ magwĩra moko-inĩ moru, na ona no njũrie mbeũ njĩthĩ onao, nĩkĩ tũtigage kwenda indo cia tũhũ? Indo cia tũhũ, indo cia tũhũ nĩ, yes, nĩ ũgũciona na ihenya, but nĩ irĩ mathara. Nĩ irĩ mathara. Tondũ ũkoraga airĩtu harĩa airĩtu aitũ thaa ici matirenda, marauga marenda mũndũ wĩna mbeca, mũndũ Mũndũ wĩ financially mũndũ stable. wĩna financially Very stable. true, No, nawe ndarĩ financially stable, no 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 ũkorwo ũkiuga ũrenda mũndũ wĩ financially stable, No but way, you are, yes, by nawe yourself. ũkorwo wĩ financially stable, ũmenye indo ici mũndũ ũyũ ethire rĩngĩ nĩ magũaga na rĩngĩ no ũkore, tondũ yes, rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo methere-inĩ ya kũ-date, tondũ andũ nĩ marakĩhika, nĩ ũretha mũndũ wa kũhika, rĩngĩ no ũgwĩre moko-inĩ moru, but ingĩũria ayuthi aitũ, take your time kũmenya mũndũ. Kũmenya mũndũ no ti atĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mwamenyana, rũciũ agagwĩta na ũgathiĩ, na ũgathiĩ. Na hĩndĩ ĩyo agwĩta mũkawa, ona ndũmenyete, ona ndũngĩmenya angĩkũraga ũngĩmũruta kũ. Reke tũtige gũteng'erera maũndũ. Wonderful. Mũrori wakwa, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri na nĩwakĩigua, nĩ tũtige gũteng'erera maũndũ. Na rĩu ndĩraria this ona ni tondũ ngĩkĩrĩ o mbeũ njĩthĩ, nĩ wega twĩra nĩ ma atĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo process. Process, na ndĩraiguire mũtungatĩri ũmwe akĩhunjia rauga atĩ nĩ wega wĩtĩkĩre Ngai akũgererie process ĩyo, tondũ thutha wa process ĩyo nĩguo kwĩgwatĩra kĩrĩa ũrenda. Indo ici ciothe ũrateng'erera, ona ũrĩa ũrathiĩ gũkũhe, no harĩ na ga process karĩa agereire, koguo egũkũhe arĩ kana nĩkĩ gĩgũcũngĩrĩria we akũhe, na ũkĩmenyaga wega we nĩ athithinĩire no we ndũthithinĩire. O toguo twakorwo tũkĩigua ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ na ngarama, na makĩria arutwo aitũ arĩa makĩrĩ kũrĩa mathukuru-inĩ ma university, nĩ wega makorwo makĩrora ũndũ ũyũ. Tũkiuma ũhoro-inĩ ũcio rĩ, tũranie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Rĩu tũingĩre ũhoro wĩgiĩ rĩu thirikari. Thirikari nĩ yarutire mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma school fees, na makĩria kũrĩ arutwo form 4, ĩrauga marĩrĩhagĩra marĩrĩhagĩra e-Citizen. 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 Twanjie hau. What's your take on that? I think niĩ harĩ niĩ is a progress, tondũ ũkoraga thukuru citũ na kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩranina bũrũri ũyũ nĩ corruption. Hihi mũtongoria wa bũrũri kana thirikari ĩrageria gũ curb this corruption, tondũ kwaria ma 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 ma, ũkoraga mũciari nĩ etio mbeca harĩa thukuru maka overcharge. So niĩ ingĩona ũcio nĩ mũtaratara mwega. Thirikari nĩ ĩrageria gwĩkĩra mikakati ĩno, no one of the precautions iria thirikari ĩrekĩra nĩguo kũhĩtana na corruption na ungumania, tondũ ungumania nĩguo ũtũrĩtie bũrũri ũyũ thutha. Ezekiel Machogo nĩ ugĩte that will bring something called tranquility and transparency. Na harĩ aciari Nĩ tũranie atĩrĩrĩ, aciari nĩ mekũhota ku access portals icio ũrĩa kwagĩrĩire? Rĩu hau nĩho nĩho kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene tũngĩũria thirikari, tondũ na hau nĩho aciari mabatiĩ gũbundithio, tondũ ũkoraga nĩma mũciari ũyũ e gĩcagi, ona ndoĩ smartphone, ndoĩ ona nĩ rĩngĩ ona ndakoragwo thimũ. Reke mabundithio ũrĩa marĩrĩhage, akorwo nĩ thukuru rĩ, kana akorwo nĩ cyber, ndi ũrĩa me, I don't know how they will go about it, but reke andũ mabundithio kũhũthĩra, tondũ nĩ ũrĩkoraga andũ matirahota kũrĩha fees na eCitizen. Thaa icio ũngĩthiĩ wĩre mũciari wĩna kũrĩa gĩcagi, mũndũ ũcio ndathomire, kũmwĩra eCitizen, ũngĩkamũtarĩria ndekũmenya. Nĩ tũtigane na aya moĩ, reke tu mind nginya acio, tondũ ciana ciao nacio no cirenda gũthoma. Very true. Na nĩguo bũrũri ũyũ njugaga, bũrũri ũyũ ũkagĩra rĩrĩa gũgatiga gũthutũkanio mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga. Cokera hau. Bũrũri ũyũ ũkagĩra rĩrĩa gũgatiga gũthutũkanio mwana wa mũthĩni na mwana wa na mwana wa gĩtonga, tondũ no ũngĩrora CBC ĩno rĩ, Na tũma tũingĩre. Nĩ ndĩyũragia mũno kana kwĩna resources cia kũigana gĩcagi, tondũ yes, aciari arĩa monire kana kau kanya kau ga gũthoma, yes, nĩ moĩ, no ũkoraga mwana nĩ erwo, "Go and take a picture, go and take a picture of this, ũrehe thukuru." Mwana ũcio wĩ gĩcagi rĩ, mathomo maya marathomwo gũkũ rĩ, nĩ same na macio me gĩcagi? Mũciari ũcio nĩ ekũhota kũ equip mwana ũcio na maũndũ marĩa magĩrĩire? Ũguo nĩguo tũbatiĩ kwĩra. Ũho CBC rush, ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩirio na kana kũringana nawe nĩ ũkuona it's a good thing, no ũkona ka ũhoro ũcio wateng'eririo kana ũhoro ũcio ũtekirwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire? Tondũ ririkana, President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wokire na mũtaratara ũyũ, na nĩguo kana tuge nĩwe waũhũrire cabi, no Ezekiel Machogu nĩwe wacokerie kwĩrĩra thutha wa mũndũ gwĩtwo the late Professor George Albert Magoha kũhurũka. Albert Magoha nĩ augĩte atĩrĩrĩ, ciana ici ciarĩkia kĩrathi kĩa grade 6 makaingĩra university, magetwo junior secondary, nĩguo. No nake mũndũ gwĩtwo Machogu wathani-inĩ wa President William Ruto makiuga arutwo aya megũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩho wonete irathi nyingĩ nĩ ciakĩtwo secondary-inĩ no ti primary-inĩ, nĩ ũndũ rĩu wonekanĩte rĩu gũkorwo nginya mbunge magĩteng'erania na CDF gwaka irathi icio, tondũ initially ũndũ ũyũ warĩ atĩ arutwo aya marĩkia haha makaingĩra junior secondary in various secondary schools. Tũranie atĩrĩrĩ, mũtaratara ũyũ wa CBC nĩ wateng'eririo kũringana nawe ũkĩingĩra implementation-inĩ, na aciari matiagĩire ka vacuum ga kuona kana nĩ mwega kana nĩ mũũru kana nĩ warehwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire? What's your take on that? Ingiuga nona thĩna ona ndwarĩ CBC, but thĩna ũrĩa ũkagĩra rĩngĩ maũndũ-inĩ marĩa marehwo merũ, ũkoraga andũ matira prepare, matiraheo that knowledge. Nao andũ mara implement rĩ, aya maratũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre rĩ, nao matirawĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ angĩkorwo ũndũ no tũbange gwĩka ũndũ na ũndũ ũyũ ũkinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na andũ arĩa meho ma focus na kũkinyanĩria, ndikuona harĩa hangĩkorwo hena thĩna. Koguo no rĩu ũkoraga ũndũ nĩ wambĩrĩrio, but implementation process ĩyo ya kũkinyanĩria ĩgakorwo na maũndũ Na hau maingĩ. noho tũkona kĩndũ gĩgwĩtwo public participation. Na noho tũkona public participation. Rĩngĩ matiekire public participation ũrĩa maigua kwagĩrĩire, andũ andũ marauga atĩa, andũ aya othe rĩu ndiũĩ andũ arĩa maheanaga mawoni, tondũ nĩ ũkũigua ũndũ nĩ wahĩtũkio, but wathikĩrĩria the big percentage. We ndiũĩ kana nĩ wĩkinya mũcemanio-inĩ ũcio wĩtagwo wa public participation, Niĩ kana no kũigua wĩiguaga nĩ kũrarĩ na public participation. Niĩ ndikũhenania, niĩ ndirĩ ndekora mũcemanio-inĩ ũcio. Ndiũĩ kana nĩ andũ makĩhũragĩrwo thimũ kana nĩ gwĩtwo metagwo, but niĩ ndiũĩ. Hena mũndũ wakorirwo akĩnjũria atĩrĩrĩ, mawoni maya marekagĩrĩrio nĩ honge itiganĩte cia bũrũri rĩ, morogotagwo kũ? Tondũ mĩaka yake ĩrĩa yothe aikarĩte ndarĩigua atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a tiba na tũgakorogota mawoni. Ona no no kũrekereria ona no wage marekagĩrĩria. kũigua, no wage kũrio, but no wone ona kũkĩmona. Ĩĩ, ũkĩmona makĩũria aya. Mwĩrori wakwa, ndikĩ woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria harĩ ũhoro ũyũ? Na tũgakĩhoka atĩ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ na ũhoro wonekanĩte rĩu gũtumũra warĩ mwarĩ. Rĩu tũkiuma ũhoro-inĩ ũcio, tũrongorerie ũteti na, sorry, kana tũrongorerie maũndũ megiĩ bũrũri wa Kenya. Harĩ na mũtuthũko ũrakorirwo ũkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Embakasi, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi. Gũkinyĩra rĩu ngwĩciria andũ 6 nĩ marĩkĩtie kũrwo nĩ mĩoyo yao na andũ makĩria ya 200 me thibitarĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Twambĩrĩrie hau. And number two, who is to blame? Yes. Niĩ Wa mbere ingĩamba Embakasi nĩ gwitũ, nĩkuo njikaraga, njikaraga itũra-inĩ rĩa Buruburu. Yes, very good. Ingĩamba kwamba kũhe pole family iria ciothe citigĩtwo nĩ endwa ao na arĩa mena arwaru acio thibitarĩ. Tondũ nĩ kĩeha kĩũru, nĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ andũ aya mathiĩte wĩra. Ota tondũ kila mũndũ nĩ arenda nĩ arenda kuona kĩndũ akĩrĩa na nĩ arenda kũinũkia mũtu. But hena andũ tũtikuga no ũthuthuria nĩ ũgwĩkwo, no kũratuĩka kĩganda kĩu matiarĩ ahe marũa. Ndaiguire gũkĩrwo matiarĩ ahe marũa mothe. It's not licensed. Na so means yarĩ illegal. Gĩtibatiĩ gũikara hau, gũkorwo hau. Na nĩ maiguĩte mũnungo. Ona ira no maraugĩte. Ona ira no maraugĩte. Yes, they are Toĩ feeling kana the nĩ ma no scent. nĩ gũgwĩkwo research. Kĩrĩa ingĩhoya thirikari na mũndũ o wothe Kenya, reke ĩtuĩke responsibility o ya mũndũ. Tondũ kĩganda gĩkĩ nĩ waiga kĩndũ illegal, nĩ gĩoka nĩ andũ nĩ makua. Na onawe no wagĩthĩnio tondũ wa rĩrĩ kĩganda kĩu onakĩo property ciake citiahĩa. So reke tũgeragie thirikari ĩkorwo na ũigĩrĩrĩki. Akorwo nĩ andũ arĩa me mawabici a kũhetũkia maũndũ, reke mahĩtũkagie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ti gũkaga makaheo mbeca nini without minding ũrĩa kũgũkorwo. Acio angĩ megũkorwo. Tondũ Yes, na hau nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, harĩ na andũ arĩa magwo nĩ gũkorwo makĩramata kĩganda gĩkĩ ti hĩndĩ kĩanjĩrĩria. Ti hĩndĩ kĩanjia, Koguo gĩkoretwo ho. nĩ harĩ na rũhonge rwa EPRA na energy, kana rũhonge rwa ũramati wa mahinya gũkũ bũrũri-inĩ, Na NEMA. na nĩ harĩ na rũhonge rwa NEMA, na nĩ harĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Tũranie atĩrĩrĩ, harĩ na andũ makoretwo, kana kũringana nawe rĩu wĩ ta mũndũ kĩũmbe mũrũgamo waku, no wone ta harĩ na andũ makoretwo makĩona kana makĩamũkĩra kĩndũ kuma harĩa, makauga atĩ rĩu ũhoro ũyũ no gũkira tũgũkira. Nĩ tũramenya ũreka ũguo na gĩthũngũ tugaga illegally, no nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩrona na nĩ ũndũ wa nda yakwa ndigũgũcirithia nginya hĩndĩ ĩrĩa mũtuthũko ũyũ ũgacoka umĩre ũrage andũ. No, bũrũri ũyũ nĩ twakire he kĩndũ na he mũrimũ ũmwe mũnene mũno mũno, na rĩrĩa ũkaninwo nĩguo bũrũri ũyũ ũkagĩra. Kĩndũ gĩtagwo ungumania. Tondũ ungumania nĩguo ũratũma maũndũ maingĩ mahanĩke. Tondũ ona ũngĩrora ona barabara-inĩ citũ, ũkoraga ngari is non-roadworthy, but Ĩrĩ o bara. simply because mũthigari nĩ oka nĩ amũhe 50 bob, ndaramind mĩoyo ĩyo. Mĩoyo ĩigananio Whatever na 50 happens. bob. Rĩu rĩrĩa bũrũri ũyũ ũgathira ungumania, tondũ andũ acio me mawabici macio, tondũ angĩkorwo gĩkoretwo ho rĩ, na thaa ici nĩguo maroka gũtwĩra nĩ illegal rĩ, ona kaba matangĩratwĩre nĩ Very illegal, tondũ true. makoretwo kũ ihinda rĩu rĩothe. Ũguo nĩ tũtigei gũ take action rĩrĩa ũndũ wekĩka. Atĩ tweterere njuge akorwo we ũreka ũndũ illegal, ĩka nginya rĩrĩa Ũndũ ũndũ ũyũ hathara. Nginya rĩrĩa Hathara hathara ĩkiumĩra. ĩkoneka. Ndũngĩiganania hathara ĩyo na andũ, na ndũngĩiganania mĩoyo ya andũ na maũndũ mangĩ. Mwĩrori wakwa, ndiũĩ kana woni waku nĩ ũrĩkũ ũthiĩ na mbere na gũtwarithia, no rĩu nĩ wega o toguo tũkorwo tũgĩtarĩria andũ makorwo makĩrora ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga akĩaria mũthenya wa ira arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria hathara ta ici gũkorwo ikĩhanĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩa kana kĩrĩa araugire nĩ lack of kĩndũ gĩtagwo proper planning. Kĩganda ta gĩkĩ kwĩrĩkanĩte atĩ gĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũraihu kana radius yakĩo nĩ 1 kilometer kuma harĩa mũingĩ ũrĩ. Koguo nĩ kuga atĩ onakorwo nĩ mũtuthũko ta ũcio ũrahanĩkire na kĩganda gĩkĩ nĩ kĩrũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo, nĩ kuga atĩ gũtirĩ na ikuũ ingĩronekire, kuona atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũngĩrakorirwo kana nĩ ũndũ ũngĩrakorirwo ũgĩthemwo gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo tũrĩa nĩme tũrĩa twĩ sector-inĩ itiganĩte, na arĩ korwo president nĩ ekwĩnyitia mũthiori hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria kana rũhonge rwa EACC gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe makorwo magĩtabania ũndũ ũcio nĩ makorwo magĩikio ngono. President nĩ araugire atĩ aka nĩ arutire mũkana, arauga andũ arĩa othe makuruhanĩtio na ũndũ ũyũ makorwo magĩikio ngono rĩrĩ kana rĩrĩ mbũtũ itiganĩte cia ũtuĩria gũkũ bũrũri-inĩ cionekanĩte gũthiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mathiĩte na mbere na kũmũrĩkwo na njĩra nene nĩ ngathĩti ĩno tũngĩkiuga ya kana ngathĩti ĩno ya The Standard. Harĩ ũguo harĩ na riboti ngwenda tũhutĩrĩrie haha mũgeni wakwa igũrũ rĩgiĩ ngwatanĩro njega gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Poland. President wa Poland e gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa marakorwo makĩandĩkanĩra ngirimiti igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo agriculture, nĩyo twĩtaga nĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩyo na President William Ruto na President wa Poland? Is it an advantage to us kana ũkuona atĩa? Yes, me I can see it as a advantage. Na nĩ ngwenda gũcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho. Nĩ tuonete agĩthiĩ mabũrũri-inĩ maingĩ, tũkona ma president ya bũrũri ũngĩ magĩũka. Nĩguo. Nĩ kũmaanisha ena ena nĩ ara interact nao. Na reke ngwĩre maũndũ mega monekaga kuma kũrĩ andũ acio angĩ. Very true. Tondũ ũtũra wĩ wiki, gũtirĩ hĩndĩ ũka advance. Gũtirĩ hĩndĩ ũka advance. So rekei tu embrace kũthomaga maũndũ merũ kuma kũrĩ andũ Kuma arĩa kũrĩ andũ angĩ. Tondũ ũngĩkora rĩu nĩ atũrehera agriculture, nĩ oka kwarĩria maũndũ megiĩ agriculture. Na kwaria ma bũrũri ũyũ, sector ĩrĩa nene mũno nĩ agriculture. Agriculture, rĩrĩa twarĩma na twahota kũ produce irio citũ, tũrĩkoraga tũgĩthĩnĩka nĩ ng'aragu kana tũgĩthĩnĩka nĩ gĩa Na nĩ njiguĩte president akiuga atĩ arĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wehũnia na irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ena plan. Na nĩyo arera andũ ake arĩa mararutithania nao wĩra mamũteithĩrĩrie Gũkinyanĩria. Gũkinyanĩria. Good. No rĩu ũkoraga angĩ nĩ mara sabotage kana angĩ marĩ o kũu thirikari. Kĩrĩa ingĩũria, rekei tũhe mũtongoria wa bũrũri time. Rekei tũhe mũtongoria wa bũrũri time nĩgetha tuone, tondũ ũndũ wothe nĩ wendaga ihinda. Ũngĩkorwo wĩna plan, ũcoke wage kũheo ihinda rĩa kũmĩkinyanĩria, atĩ wĩra witũ no kũruta mahĩtia, wĩra witũ no kũroraga ũrĩa tũgũ sabotage, hau hatiagĩrĩire. Gĩtũra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wekaga nĩ kũgweta the plan. President William Ruto nĩ onekanĩte gũkorwo akĩranĩra mamwe ma maũndũ matiganĩte, arĩ hamwe na kwĩrĩra mbeũ njĩthĩ mawĩra, na ũndũ ũyũ kana ũkahana ta ũtegũkorwo ũgĩkinyanĩra. Na rĩngĩ president nĩ akinya handũ akagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo backlash. Nĩ tondũ nĩ athiĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru akiugĩrĩrio. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Ground ihana atĩa, tondũ we nĩ wĩikaranaga wĩ mũtongoria wa youth, mbeũ njĩthĩ. Ndĩ mũtongoria wa youth. Definitely hĩndĩ ĩrĩa wagwĩta president na mĩtaratara ĩno rĩ, ũraigua makiuga atĩa? Is the ground still on President William Ruto, na andũ marauga atĩa kũrĩa nja? Ngwĩra gũkwĩra, reke tũtigage, nĩ tũtigage kũhe, reke twaragie maũndũ ũrĩa kũrĩ. Yes, ona ithuĩ no ithuĩ tũrĩ o kũu ground, nĩ tũrathikĩrĩria na tũkaigua ũrĩa andũ marauga. Na kwaria ma, o mũtongoria nĩ arĩ andũ ake. Either opposition mena andũ ao, either thirikari ĩna andũ ao. Rĩu kĩrĩa andũ mekĩte, mũtongoria wa bũrũri augaga akorire bũrũri wĩ handũ horu. Akorire bũrũri wĩ handũ horu. Akorire bũrũri wĩ handũ horu, gũtarĩ mbeca. But how sure are we about that? We are not sure, but Very ũguo true. nĩguo atwĩrire. Nĩguo atwĩrire. Ũguo nĩguo twerirwo. Na tũtingĩregana naguo. Na maybe tũtingĩtĩkia arĩa ũrĩa wĩkuo no ũyũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ, Ũrĩa wĩkuo mwĩroreri no wakwa, ũguo. President Ũrĩa William wĩkuo no ũguo Ruto angĩtĩkia. aingĩrire akiuga, na makĩria ona mũnini wake, we found empty coffers. But the president nĩ ambĩkĩte thabarĩ nyingĩ mũno nja wa bũrũri, nĩ ambĩkĩte maũndũ matiganĩte marĩa kũringana na niĩ agĩkorwo we found empty coffers, ndĩ ta mũndũ kĩũmbe ndiona tarĩ maũndũ mangĩkorwo marĩ ma gwĩkĩrĩrwo. Kĩũria kĩu rĩ, ndũkĩreke twambe twĩkĩrie, tũgĩcokererie tũkorwo tũkĩũrania. Mũgeni wakwa wa kerĩ nĩ arĩkia gũkinya gũkũ studio, rĩu tũkorwo tũkĩaranĩria tũingĩre ũteti-inĩ. Kĩũria kĩrĩa tũracokereria nakĩo nĩ kĩu, we found empty coffers, mĩario ya mũnini wa president, rĩ nake President William Ruto onekanĩte kũrotereria na njĩra nene thirikari ya President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũmwe wa maũndũ marĩa augĩte egũtigĩrĩra nĩ kuga atĩ ndegũkorwo kana ndegũkorwo agĩkomba thirĩ, no rĩu rũhonge rũkiuga atĩ rĩu thirĩ wa bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire ciringi tririoni 11.1. Twambe twĩkĩrie, nĩ tũracokereria. Koragwo na merirĩria ma gwĩtanio. Karibuni na mũikare thĩ, mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware ĩmbico, nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ, nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo. indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciehanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Kereria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Mũthingi TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe tũtanaikĩria njĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndona andũ nĩmambia kũnjikĩria ciũria cia nĩkĩĩ kĩratũma mũndũ gwĩtwo Samuel auge we found empty coffers. Rĩrĩ nake President William Ruto onekanĩte gũkorwo akĩambĩka thabarĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, na ningĩ maũndũ mamwe marĩa matigĩte ciũria nyingĩ. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Victor Muchiri. Thank you very much. Na warĩkia gũkinya? Ndarĩkia gũkinya. Yes. Geithia mwĩroreri wakwa wa Mũthingi TV kũhũthĩra kamera ĩno coke rĩu tũkĩingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩndakũnyita ũgeni kuma harĩa hothe ũratwĩrorera kuma harĩa ũrĩ. Ha marĩtwa niĩ njĩtagwo Victor Muchiri. Yes. Mwanake ũrĩa gĩkamaga njũkũ ikarĩire njege. Mwanake wa njũkĩ wĩ mũgongo arangĩirwo nĩ ngari. Na nĩkĩo ndagĩkinya nĩgetha tũkorwo tũkĩmuramura magathĩti. Yes. Na tũrore ũrĩa bũrũri witũ ũikarĩte. Very true. Thank you. Kaumĩte kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo harĩ na mũthuri ũĩkaine mũno na kũhũthĩra thimũ etagwo atĩa? Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjori. Mwangi wa Kĩonjori mheshimiwa rũgama no mũhaka ambe ahũthĩre thimũ cigana ũna. Kwĩragwo itunda rĩtigũa haraihu na mũtĩ. Kana wĩtisha mũingĩ. Haya. Haya, karibuni sana. Nĩ mwagĩka wega nĩ gũgĩkinya gũkũ studio tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Samuel he handũ watũtigĩra we found empty coffers maya mokĩte kana twakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na tuonanie atĩrĩrĩ, President William Ruto nĩonekanĩte gũkorwo akĩgeria ũrĩa angĩhota gũtigĩrĩra atĩ nĩarehe hamwe mĩeke ya mbeũ njĩthĩ. No nĩ ndoria mũndũ gwĩtwo Samuel, is the ground still with President William Ruto? Inyuĩ rĩ, tondũ nĩ mũkoretwo nao nĩ mũinteractaga mũno na mbeũ njĩthĩ, one of the kana a part of the bunch that was promised much by the president yarĩ mbeũ njĩthĩ. Tutawafanyia hivi, tutafanya hivi, tumetenga na tutafanya hivi. Na mũnjĩtĩkĩrie rĩu nĩ kwaria tũraria, ndiraria atĩ ndĩ mwena ũyũ kana ũyũ, nĩ kwaria tũraria. We now laying facts on the table. Ground ĩhana atĩa? Na ũyũ nĩ anjĩra ground kũringana nake ũrĩa hana, maũndũ nĩ mathiĩte wega. Ũtanatũcokeria kĩũria kĩu, we twĩre kũringana nawe, how is the ground na makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Butuge mbeũ njĩthĩ ina so much expectations from this government. Good. But since the elections were over, and we have 1 year after the elections, the government has still a lot to do. So we can, what we can tell the youth nĩ atĩ nĩ mahe thirikari kahinda ga kũruta wĩra na kũmahingĩria maũndũ marĩa meranĩire. Nĩ ndĩretĩkanĩria na mũthuri ũyũ Wiseman atĩ thirikari nĩ yakorire kĩndũ gĩtagwo empty coffers. Na koguo thirikari nĩgetha ĩhote gũtũruta kuma irima rĩu, nĩgetha mbeca cicokio harĩa nĩ gũgũ take some time. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ĩreragĩrwo rũkũ-inĩ kaga kũiga kũigana. Koguo no nginya tũhe thirikari time na mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoragwo na kamũtindo karĩa ga gũkua ngoro na ihenya. Rĩu nyonaga guka na cũcũ mahikania maikarire mĩaka 70. Ithuĩ tũrenda tũhikanie thaa ici, ũthiĩ ũkore mũirĩtu bara ũhikanie, ũciare mwana na wake mũciĩ. Gũtingĩthiĩ. Atĩrĩrĩ Victor, nĩ he kiugo wagweta hau kĩega mũno, no nĩwe ũgũcokia. Thirikari hĩndĩ ĩrĩa wauga we found empty coffers, twambĩrĩrie na rĩrĩ, you are the second in command, you are the first in command. Warũgama kwĩra a Kenya that thirikari ndĩrĩ na mbia, mbica ĩrĩa wacorera a Kenya nĩ ĩrĩkũ? What is the kind of picture that you've painted to Kenyans? Yet you're the one in the helm of the government. Yes. Kariuki ĩkĩkwĩre nũĩ andũ mangĩkora ta rĩu tuge we nĩwe ũratongoria mũciĩ. Ona kũrĩa gwaku kũu kũrĩa tũkoragwo nyũmba-inĩ citũ, kũngĩkorwo kwĩna andũ kwĩna mathĩna tũragerera, ũkore ciana citirahumba ũrĩa kwagĩrĩire, tũranyua cai ũtarĩ cukari, no mũhaka mũciari aiguithie na ciana no kũrĩra irarĩra. Ũrenda kuga ndũngĩrũgama ũmere tũragerera maya nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ, at least kũma prepare mentally. Yeah. Na hau nĩho ngwĩciria thirikari, nĩho president endaga gũ prepare a Kenya nĩguo ona agĩtia taxes tũmenyage tũrarĩha taxes cia kĩ. Tondũ ona ũngĩreherwo maugaga makorire bũrũri ũkĩgwa, na no niĩ no njĩtĩkanĩrie nake tondũ wa rĩrĩ, ũngĩnengerwo mũrwaru arathiĩ ICU, we wanengerwo mũtware ICU, ũguo we nĩwe ũkũigua ũritũ ũcio wa ICU nĩguo kũmũcokia back to life. So bũrũri ũyũ tũrarĩ hau, tũrarorete hau. So kĩrĩa ingĩũria thirikari na mũndũ o wothe mũkenya wothe, rekei tũhe thirikari time, rekei tũmahe time tũrĩhe taxes icio cirerwo, tũtige kuga atĩ nĩ tũra overcharge tondũ wa rĩrĩ. Atĩrĩrĩ, yes. To add on what he has said, nĩ wega gũtetera mũthuri mwenzangu tondũ point ĩyo nĩ arĩkia, nĩ arĩ point strong mũno, na ti wega gũtiga point ta ĩyo strong ũguo ĩhandĩte. Koguo nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, when a crocodile comes out of the river and tells you that a hippopotamus is sick, you ought to believe. Ruto nĩwe wĩna system mena Gachagua. Maingĩra harĩa maheo mahinya mothe ma gĩthirikari. Magĩthiĩ harĩa ka kaunti-inĩ, ona thaa ici wathiĩ ka kaunti-inĩ gaku kana M-Pesa rĩ, ũngĩra your girlfriend, ai babe leo niko mbaya, no nginya etĩkie tondũ we nĩwe ũĩ ai mũhuko ti mwe. Koguo no nginya akenya twĩtĩkie na twĩtĩkĩre atĩ twakorire bũrũri wĩ handũ horu. Mũthũngũ nĩ augire, ona niĩ nĩngũkwĩra atĩ mũthũngũ nĩ augire atĩ action speaks louder than words. Ndũngĩũka ũnjĩre we found empty coffers na bũrũri ndũrathiĩ wega, but maũndũ marĩa ndona ũgĩtabania na ũgĩka, there are things that are contrary to that. Na mbere, nĩ expect our president anyihanyihie thabarĩ ciake. Number two, the president had been at the helm as the deputy president, the second in command of this country. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, if anything went wrong, he must have been oversighting. Kimani Ichung'wa, who is currently the member of parliament Kikuyu and also the majority leader, who was the chairman of budget of this country kwa kahinda ka mĩaka 8, therefore nĩ approvaga budget nyingĩ mũno. Why then nĩkĩ gĩatũma ũcenjie mwario ũcio? Kariũki kĩngwĩre. Nĩũĩ ndũkariganĩrwo ũyũ nĩ bũrũri, nĩ siasa, acio nĩ wanasiasa. Na kwarĩ na siasa yahiũhĩte mũno tũgĩũka campaign. So andũ aya rĩ nĩ mendaga gũ sabotage government ĩrĩa ĩkũingĩra tondũ gũkĩrwo kwĩragwo andũ aya ma thirikari ĩno yaumire ya Uhuru Muigai Kenyatta ĩkĩrĩkĩrĩria nĩ ma mismanaged funds. Whether acio Kimani Ichung'wa nĩ ma approvaga rĩ, whether arĩa othe marĩ thirikari-inĩ no marĩ budget-inĩ rĩ, nĩ ma mismanaged funds. Nĩguo mone cia gwĩka campaign. So rĩu ona wona atĩ president akĩũrio nĩkĩ arathiĩ mabũrũri-inĩ bũrũri-inĩ wa nanja na gũtirĩ mbeca rĩ, he kĩndũ gĩtagwo priorities. Mũngĩkorwo na igana kwanyu, muge mwĩna 100 shillings na mwĩna priorities, nĩ mũkũĩ muone ingĩka ũũ rĩ, ũndũ ingĩka ũũ na igana rĩrĩ rĩ, nĩ rĩkũndehera kĩndũ. I think that is what President William Ruto is doing. Priorities, mabangĩte priorities icio kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Na reke ngwĩre mũtongoria, mũtongoria etagwo mũtongoria nĩkĩ? Nĩ tondũ no ena kĩoneki andũ angĩ matarona. No ngwĩre tũthi harĩa, but We ũrona maũndũ maingĩ marĩa mangĩgiria tũkinye hau, but mũtongoria ena kĩoneki, na mũtongoria abatiĩ gũkorwo na kĩoneki. Mũtongoria ndabatiĩ gũtongoria andũ ũrĩa marenda, abatiĩ gũtongoria andũ harĩa magĩrĩirwo gũkinya. Twari ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa makoretwo makĩrogotwo gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo housing levy. Seven burning question on the housing levy nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ ngathĩti ĩno yũĩkaine ta The Daily Nation. President William Ruto nĩ introduced kĩndũ gĩgwĩtwo housing levy, na ma maũndũ 7 marĩa magĩthiĩte na mbere na gũtarĩrio atĩ nĩ mahutĩtie na njĩra nene a Kenya. Ũhoro wĩgiĩ ũrogoti wa magoti, twambe tũranie atĩrĩrĩ, nyũmba ici irakwo rĩ, nĩ cia a Kenya gũkorwo makĩgwatĩra na makĩria arĩa merĩirwo ĩ, kana thutha-inĩ gũgathiĩ atĩa? Bwana Kariuki, ngũre. Yes. Thirikari ĩkĩambia project ĩyo ndĩnoka atĩ gũka ũguo na rĩera. Project ĩyo yambĩrĩirio ona yarĩ manifesto-inĩ ya Uhuru. Akĩambia term yake ya mbere. No rĩrĩa The Jubilee government. The Jubilee government. No rĩrĩa thirikari ĩno ya UDA ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Mheshimiwa William Ruto. Very true. Yoka yambia ku actualize ũndũ ũyũ ground inĩ. Mũronire nĩ arathire kũrĩa Meru, nĩ arekire Laikipia, nĩ athiĩte kũrĩa Western, akaraunch project icio. Ona Raila mwenyewe nĩ araugire, mimi sina shida na affordable housing. Lakini sijui niko na shida na nini. Sasa tume we inherited empty coffers. Yes. So we must use some other hard means to raise this amount. So taxes ziende kwa affordable housing. Affordable. As long as our taxes will be used in the right way. Who are we? Let me ask this. Yes. No gweta wega uga President William Ruto na Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa marĩ under the Jubilee government nĩguo mambĩkĩte ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba. How come hĩndĩ ĩyo matiarehire ũhoro wa magoti? Kuona atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ akire nyũmba, no nderire andũ marute igoti. Certain people. Remember, the reason is to where andũ angĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ igoti rĩrarutwo, nĩ bũrũri wothe ũrute igoti, not a certain people. Nonyita, nĩkĩ gĩgũtũma uge atĩrĩrĩ, certain class nĩyo ĩkũruta igoti rĩu nĩguo andũ angĩ makĩrwo nyũmba, na to andũ arĩa makĩrutwo rĩ, ti kũrega mararega, but it's a question of why a certain people, yet according to the constitution na ũrĩa watho hana, angĩkorwo nĩ igoti nĩ andũ othe magwo nĩ gũchanjwo igoti. Nĩwanyita, ti kũmaanisha atĩ igoti rĩrĩa rĩchanjagwo, for example, maguta-inĩ nĩ rĩa andũ mena ngari fulani. Mũndũ wothe wĩna ngari, ĩkorwo nĩ ngari ngũrũ kana nĩ ngari njerũ, you have to pay that tax. Then the question of why did President William why did President former President Uhuru Kenyatta ahotire gwaka nyũmba na hĩndĩ ĩyo ndarĩizire magoti, but under President William Ruto nĩ arenda ake the same houses no ambatie magoti? Twambia nawe. Yes, ndirarega. Uhuru ndetirie magoti. No magoti nĩ monganagio. Magoti nĩ monganagio. Magoti nĩ monganagio. Very true. Ĩtiguo nĩ akombaga na nja. Nĩ akombaga na nja. Nĩ akombaga na nja. Koguo rĩ, magoti kĩrĩa marekire rĩ, no kuongererwo hanini, no kuongererwo hanini. Magoti matũire marĩhagwo. Ona hĩndĩ ya Jesu magoti nĩ marĩhagwo. Ĩĩ, na nĩ ugire give Caesar what belongs to Nengera Caesar. Nengera Caesar kĩrĩa gĩ gĩa. Kĩndũ kĩa mbere niĩ ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, authority comes from God. Very true. Koguo mũndũ leadership, hebu tũheshimu leadership ĩno ĩ haha. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ reserve-inĩ tũnine mbia iria ci reserve-inĩ nĩgetha tũke tũkenia Kenya. Tũgũikia bũrũri irima-inĩ rĩtarĩ rĩega. We will sink to public debt and we will sink to everything. Toke haha. Nĩ ngwenda kuongerera point ĩyo mũthuri ũyũ auga. Reke ngwĩre, Kariũki, o ta ũrĩa ngwĩrire, andũ aya maugaga matiakorire mbeca, gũtiarĩ kĩndũ. So ona gĩtũmi kĩa igoti rĩrĩ kuongererwo rĩ, ũngĩkorwo ũmũthĩ tũrarĩa 100 rĩ, rũciũ mbeca ciage rĩ, nĩ tũkũnyihanyihia budget kana twethe other means ya kuona mbeca mbeca. icio. So I think ĩno strategy ya kuongerera igoti rĩ, nĩgetha tondũ makorire gũtarĩ mbeca. Maybe hingo ya Uhuru kwarĩ na mbeca njiganu, we don't know, but nĩ maumire na mbeca, nĩ ma mismanagire. So thirikari ĩno ĩrageria kũ raise more funds. Na ona tũtirĩhaga igoti ũndũ ũmwe. Bũrũri ũyũ kila mũndũ arĩha igoti kũringana na kĩrĩa arona. Ona ũngĩrora wega, ĩno housing ĩrerwo mũndũ areragwo andũ marĩhe, after some time nyũmba ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩ yaku. So niĩ ngona nĩ kĩguni mũno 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 harĩ mũkenya ũrĩa ũkuoya that initiative arĩhage nyũmba ĩyo, tondũ At long last ĩgakorwo ĩ yake. So nĩ tũtigage gũ criticize na tũtigage gwĩkĩra siasa harĩa hatagĩrĩire. Gĩtũrorage ũndũ in a deep way. Mũtongoria wa bũrũri ena kĩoneki. Maybe in some years to come tũtigakorwo haha tũrĩ. Na ingĩrora wega ta rĩu maguta andũ maranegena maguta marĩ igũrũ. Maguta nĩ maraikũrũka. Bei ya mũtu ĩrĩ igũrũ. So at least we have some hope ona maũndũ marĩa tũrerwo nĩ mako mahota gũgakinyanĩra. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Njirũ wa Kanja arauga we don't have any economy. Nĩ aregana na ũhoro ũcio. Ũngĩmwĩra atĩa? Tũtirĩ na economy nĩguo arauga. Thirikari nĩ ĩtharũrĩtie maũndũ mothe nĩguo arauga na akiuga we don't have any economy. Ĩhĩ, no atwĩrire kana maũndũ mathiĩ gwake ũru rĩ. Augaga gũtirĩ economy. And all what aramaanisha atĩ ona rĩngĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ onaga ta onawe nĩ ũkoragwo na some kind of challenges. Rĩmwe ũgathiĩ ũmũthĩ tuge wĩ harĩa Gĩkomba, ũkona ai ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nyũmba yakwa stoko nĩ yacinwo nĩ mwaki, ngwĩka atĩa? Ai njoke nyũmba kana njĩke atĩa? No nĩ gũthiaga ũndũ ũkona mbia ingĩ kũhĩtũkĩra mwathani. Ona ithuĩ rĩ twĩragwo atĩ faith is believing in things which you have not seen. Yes, and you believe twĩragwo nĩ kũrĩ Ngai. Ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici ĩka test ũtwĩre atĩ Ngai akoragwo handũ fulani, ũngiuga akoragwo kũ. Koguo kĩndũ ndĩrauga point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, mwĩhoko tũkorwo na mwĩhoko, faith, utmost faith in this government. Tondũ wa rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrona hena light at the end of the tunnel. Nĩ ũreciria kũrũgama gĩtĩ kĩa ũteti? Niĩ nĩ ndĩ ndeciria ona ngĩũkĩra nĩ ngwĩcirĩtie. No gwĩcirĩtie tondũ njĩra ĩmwe ya mũteti nĩ kwendia kĩndũ gĩtagwo false hope. Ũguo ona twĩ hau ha false hope. Ta rĩu we rĩrĩa ũraikĩria mbũthĩ ka girlfriend gaku, no nginya ũkende atĩrĩrĩ, babe nyũmba yakwa ĩhana ũũ, no nginya ũkahenie nĩgetha kambe kaingĩre box. Nĩguo tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, a man who cares about the feelings of her girlfriends, he must lie to her, to her. Koguo nĩkĩo wonire Mheshimiwa William Ruto nĩamenyaga thirikari ĩno ya Uhuru ĩratiga empty coffers. Koguo akĩona atĩrĩrĩ, ndagũka kwĩra andũ ũguo hĩndĩ ya campaign. Embu ambe emere atĩrĩrĩ, nĩtũkwambia haha thĩ tũke igũrũ. No nĩamenyaga thirikari ndĩrĩ kanyamũ. Koguo rĩu thaa ici rĩ ndaingĩrire embu rĩu atũtware rĩu na mũtaratara wega. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ũkĩhikania rĩ, nĩ gũkoragwo na challenges. Ũikaraga na mũtumia mĩaka 70 30, he ũngĩ ũikaraga nake nginya mĩeri ĩrĩ, he nake ũninaga wiki. Rĩu werĩ ũrenda kũnina na mũtumia waku wiki kana ũrenda gũikara nake mĩaka nginya ũgakua? Nĩrakirikana no haikirie. Haya mũrũri wakwa ndĩrenda twambe twĩkĩre nĩ ndarĩti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokeria tũgũkorwo tũtigĩtie ndagĩka 30 twenjere maũndũ merĩ na matatũ, no rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa nduka-inĩ tũikĩrie. Nĩ ngũkorwo ngĩũka kana nĩ ngũkorwo ngĩmũtambũra andũ arĩa magĩthiĩte na mbere na kũingĩra kũrĩa mwena wa Facebook. Koguo twambe tũikĩrie gwa kahinda ka ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ tũcokererie. Thabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Aya, tael no ndakuigua no hatirĩ ũndũ tũgũkiuga atĩa ũguo wakiuga noguo. Nĩ twacokereria mũrori wakwa Mũthingi TV ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra ya rũcinĩ ya igagũrĩrwo ngĩkũmenyithia o ta ũrĩa kana tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka mamwe ma marĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩmũrĩkwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩ na kana ngĩrĩ na ageni akwa erĩ, mũndũ ũgwĩtwo ti Samuel na mũndũ ũgwĩtwo ti Victor, na arĩa twagĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na makĩria kũrora nĩ kũ mathenya marĩa matigĩtwo nĩ thirikari na makĩria nĩkĩ ĩkoretwo kana nĩ makinya marĩkũ thirikari ithiĩte na mbere na gwĩkinyũkia. Tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ rĩera-inĩ nĩ ya igagũrĩrwo ĩgĩgũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Koguo nĩ kuga atĩ tũrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo live transmission. No ũkorwo ũkĩaria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV. Mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa Nduati nĩngũkorwo ngĩtĩka. Nĩ twacokereria ageni akwa, karibuni sana once again. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrung'a ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya na makĩria marĩa mathiĩte na mbere na ũkĩhanĩka handũ twatigĩra, na tũgũcoka na mũndũ ũgwĩtwo Victor. Harĩ na ũhoro twatigĩra ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wĩra wa thirikari, na nĩ wakorwo ũgĩtwĩra narĩ korwo a Kenya no mahe thirikari ya President William Ruto kahinda ĩkorwo ĩkĩrutithia wĩra. He kĩũria ngũkũĩtie na it's a very direct question. Ground ya mbeũ njĩthĩ mwena waku na makĩria kũrĩa umĩte Laikipia ĩrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ wathani wa President William Ruto? Is it okay kana marauga atĩa? Thĩ mwena wa Laikipia marauga tũhe thirikari o time me satisfied no ti ũguo mũno. Yes. No nani tondũ ndĩho ndĩ ta mwaria ndĩ ta direct link kuma gwĩ thirikari kũrĩ o ngamera atĩrĩrĩ. Yes. Let's take time. Let's take time. Let's take time. Tuoe popcorn citũ. Yes. Tũrĩe behind the scenes. Tũkĩroragĩra mũthako ũyũ. Mũthako nĩ ndagĩka 90. Yes. Twaingĩrire thirikari-inĩ mwaka wa 2022. 2 years. August. Na 2024 January. Ona ũngĩkĩrehe mũtumia nyũmba rĩ, ndũngĩgĩũka ũbangĩte maũndũ mothe. Nĩguo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩũka ũmũhire ihu, ũmũhikie ũmũhire ihu na weterere aciare na mũthenya ũmwe. No nginya kahinda maũndũ mothe makoragwo me a process, a process. Koguo ũrĩa nguga twĩtigĩre maũndũ matwarithio na mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩmĩrĩte Ĩgĩe na mwĩhoko na ĩcheze chini. Haya, tũke haha, woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria harĩ ũhoro ũcio? Ground ĩrĩ harĩa? Ground ĩ sawa. Yes. Rekei tũtigage gwĩtĩkia maũndũ ma maheni. No rĩu opposition maratwĩra ĩ nĩ kũũru. Nĩguo maratinda makiuga ti kwega. Mona kaũndũ kanini maka insight. Na ona ingiuga kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ti atĩ ona aya mataretĩkania na Uhuru na thirikari ya Dr. William Ruto. Yes. Atĩ mena thĩna. Andũ acio me sawa, nĩ harĩa mekĩrĩtwo nganja. Mekĩrĩtwo nganja nĩ opposition rĩu matiretĩkia. Tondũ kwaria ma ingĩũka haha ũyũ akwĩre harĩa nĩ tũkinye harĩa. Yes. Njoke ningĩ nyanjie gũkwĩra ona wĩna ka faith kau kanini nyanjie gũkwĩra ai ĩhĩ hau mũtingĩkinya. Na nguonithie biũ mũtingĩkinya nĩ mũkũgĩa nganja. So ingĩra opposition reke marute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire, reke tondũ ona korwo nĩ mahotire rĩ, ndigwĩciria ona korwo nĩ mahotire nĩ mangĩkĩte maũndũ macio maratwĩra. Na marĩa mekĩte. Kuongerera na point yake, niĩ nĩ njũragia andũ kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa Raila marĩ thirikari-inĩ na Uhuru rĩ, tondũ makĩrĩ thirikari, Raila ndakĩrĩ thirikari-inĩ, matiagĩkire handshake. Hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ acting chief of opposition. No arĩ chief opposition. Niĩ ndĩrenda ũnjokerie kĩũria kĩu twĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndigũgũcokeria tondũ niĩ ndĩna mũrũgamo wakwa. I'm very neutral, gũtirĩ mwena ndĩra represent. Koguo niĩ no I'm just moderating. Yes. Ebu ngĩrĩkĩrĩrie. Yes. Reke njongerere hau. No, according to the law. Yes. Na katiba ũrĩa yugĩte. Mũndũ ũrĩa wacinda e wa kerĩ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo e opposition. Very true. But mũndũ ũyũ wa opposition nĩoka nĩaingĩra thirikari-inĩ. Maũndũ marĩa aratwĩra ona agĩkira ndarutaga mahĩtia. Ũrenda kuga thirikari ya Uhuru yarĩ 100%. Mũndũ ũyũ tondũ rĩu nĩagĩte kũ-incorporate thirikari-inĩ nĩkĩo aranegena. Na tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩnegenaga nĩguo maũndũ mekĩke. Ĩrakariũkia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Raila thirikari-inĩ handshake rĩ, Ruto nĩaikĩtio nja. Uhuru na Raila me thirikari-inĩ ĩyo ya handshake rĩ, maguta nĩ mahaicire. Mahaicire. Mũtu nĩ wahaicire. Akenya marĩ na mwĩhoko. Koguo rĩrĩa Raila athigitha thirikari nĩgetha arehe maandamano, maũndũ mothe arehe nĩgetha aingĩre thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra mũrango wa thutha. Nĩgetha arererwo atĩrĩrĩ, we mũthuri, oya birioni ici 500, tiga maũndũ ma maandama. Nĩ tũĩ Azimio ũrĩa ĩkaga 1982 tũtiarĩ aciare no nĩ twĩragwo na tũgathoma history. The guy led a coup d'etat led by Hezekiah Ochuka. The same guys have been using the same script over the years. It's a time to change the script. You cannot use the same script over the same over 4 years. Raila has used the same script since he entered the political scene. Let me tell you, for example, tukirora Ruto rĩ, Ruto athomire thirikari wega akiuma harĩa he Moi YK92 akĩingĩra arĩ o KANU, nĩtuonire nĩaingĩrire ODM, agĩũka hau akĩingĩra Jubilee, akĩingĩra UDA. Mũndũ ũyũ ũtũraga maũndũ o ma kũregana na thirikari. Thirikari yarega ũrĩa arauga rĩ, akarehe maandamano rĩ, mũndũ ũyũ nũ. Ona he ũndũ, reke ngwĩre Kariũki, history tells more. History, ũngĩenda kũmenya, kũ predict the future, rora history. Raila kuma rĩrĩa arutire kũhũranĩra gĩtĩ, mũtũrĩre wake ũkoretwo wĩ wa kũhũra inegene nĩgetha a incorporate thirikari. Akauga kura nĩ ciaiywo, reke ngwĩre ona next time arũgama ndiũĩ kana nĩ akarũgama. He mũndũ ũrakarĩte mũno etwo Njirũ wa Kanja. No agacindwo. Andũ a rĩrĩ, andũ aya rĩ, andũ aya a Kenya aya augaga nĩ aiywo kura. Yes. Ona angĩkorwo no gũkĩiywo no akĩiywo maita macio mothe. Na tugire wathani umanaga na kũrĩ Ngai. So mũndũ ũyũ nĩ atigage inegene, reke arute wĩra wake wa opposition. Twakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũiya kura nĩ tũranie atĩrĩrĩ, reconstruction of the IEBC ũndũ ũcio nĩ wonekanĩte rĩu gũkorwo ũkĩambũrũka rĩngĩ, na nĩ tũrakĩona nginya acirithania rĩu nĩ maragĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria. What's your take on that? Tũkwanjia nawe, reconstruction of the IEBC. Tutekũriganĩrwo what happened in the previous election, nĩ kwagĩire na split in the last minute. Rĩu that whole body needs a reconstruction. And ndũkariganĩrwo atĩ IEBC is a very one independent body. Yani IEBC yaguo nĩ gũkorwo ĩrũgamĩtie ta rũhonge rwa ũcirithania, atĩ gũtirĩ mwena rũraegemea kuona atĩ ihĩtia rĩmwe rĩa IEBC no rĩcũngĩrĩrie ũgwati mũnene ũkorwo ũkĩhanĩka bũrũri-inĩ. Twambie hau, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ reconstruction ĩyo? Let's say the first thing is that the government needs time to get things together. Yes. Tondũ wa mbere kĩndũ gĩtagwo opposition nĩ ĩkoragwo na kasumba fulani. Yes. Ya gũtũmĩra andũ acio othe me obici icio cia Judicial Service Commission, IEBC, kila mahali. Yes. They try kujaribu kuwapanga panga nigetha meke ũrĩa Azimio ĩrau. Ta rĩu ũngĩrora the recent ũrĩa Kenya ĩkoretwo thikũ ici, mawakiri mothe rĩ, mawakiri nginya we wakiri ũrĩa ũĩ thaa ici mũrata waku, mawakiri mothe nĩ ta ma Azimio. Tondũ nĩ monaga Azimio yarehe kaũndũ gaka, hĩtũkiai kaũndũ gaka. Yes. Mwĩkĩrĩrwo tririoni bengi-inĩ, onokorwo mwĩ mawakiri 1,000. Koguo mawakiri rĩrĩa wonaga hau maragiana na thirikari, ti atĩ nĩ interest cia Kenya mararĩrĩra, ona moka TV-inĩ gũkũ kana kũmathi makĩaragia. Yes. Nĩ mbia ciaragia. So to go on that part of IEBC, the government needs to make a crucial decision so that it can influence on who will be the next chairperson of IEBC. And we wish them all the best. Na menye maya mokĩte rĩrĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa yatabanirio gatagatĩ ga thirikari na mwahũ wa mũng'ethanĩro. That was one of the major things maugĩte atĩ we need to have a very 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 strong reconstruction ya rũhonge rũrũ rwa IEBC, nĩ rũhonge rwa ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kuonekanĩte kana ũndũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩgĩa na mĩhĩnga rĩrĩ Raila Odinga augĩte atĩ ũhoro ũyũ waguo nĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩrio bunge-inĩ, no gĩkĩaragĩrĩrio bunge-inĩ nĩ gũgagĩkorwo na warĩ mwarĩ gũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa. Odinga mĩcemanio-inĩ yake ĩrĩa athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ ya recruitment kana ĩrĩa ĩragĩtabania ya recruitment kũrĩ andũ arĩa megũkorwo makĩjoin kĩama kĩa ODM. Nĩ agĩthiĩte na mbere na kuga atĩ reforms iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtabanio nĩ IEBC no mũhaka ikorwo igĩtabana, no mũhaka ũndũ ũcio wambe warĩrĩrio bunge-inĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ the same thing, reconstruction of IEBC? Reke ngwĩre, no tũngĩrora committee ĩrĩa ĩrarĩ ho ya IEBC, yes, nĩ magĩre hingo ya gĩthurano nĩ masplitire na makĩgĩa na differences, gũkĩrwo atĩ yes, aya marauga aya nĩo macinda na aya angĩ marauga thirikari nĩyo yacinda. Na ingĩenda kuga no independent is IEBC is supposed to be independent, ĩndigakoragwo na influence. No rĩu Kenya bũrũri ũyũ witũ nĩ twendete mũno, no ũkoraga nginya maũndũ marĩa very sensitive andũ matingĩhota kwĩrũgamia tondũ wa kĩ corruption. Yes. Andũ maigire mbeca mbere na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ andũ majaji nĩ mara compromise, IEBC nĩ ĩra compromise. Yes. Na reke ngwĩre IEBC ĩrerwo nĩ yagĩire differences icio nĩ ũndũ wa Azimio. Tondũ Azimio maugaga nĩo macinda na tũbatiĩ gwĩtĩkia maumĩrĩra marĩa maheo nĩ chairman. Yes. Tondũ ũcio nĩwe wĩhokeirwo wĩra ũcio, reke arute wĩra wake. Mũndũ angĩigua ndaiganĩire nĩ athiĩ igoti-inĩ o ũrĩa mekire, na after angĩkorwo nĩ mathire igoti-inĩ makĩrwo matiacindire rĩ, ndikuona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩcoka moke kũrĩa Kenya mamere nĩo macindire. Yes. Ndikuona ngĩa ndĩ na point ya mũthuri ũyũ. Haha nĩ tuge nĩ stadium, stadium thaa ici rĩrĩ nĩ ihenya rĩa mita 100. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ Karanja we mũraini wĩ haha atĩ we wambie harĩa mbere atĩ ngũherere handũ ha twambie ihenya mbere. Aca, no nginya twambatĩrĩrie hamwe. Rĩu ũramburĩmu tondũ niĩ ndanateng'era, ndanacinda world record ĩngĩ, ndanacinda Berlin, ndanacinda ĩrĩkũ E-News, tondũ rĩu ndĩ haha ũkona ta ngũgũcinda. Aca, onawe rĩ ndũnjinde, tũkĩrĩ na mbĩrĩ tĩ ĩmwe. Koguo niĩ kĩrĩa ngwĩra Raila rĩ, atige gũtinda akĩruta sarakasi nyingĩ, mathi harĩa drawing board-inĩ, areheo watho wahĩtũkia rĩ, we arege watho atĩa? And you know these Azimio guys, they have a trait, I call it a trait of refusing any outcome by the, from the government. Nĩ wonire Raila nĩ athire akĩapisha Uhuru Park, akiuga nĩwe people's president. That is anarchy. Na reke ngwĩre Raila gũtirĩ ũndũ ekirwo. You are leading millions of youth against the government. That is called you want to overthrow the government. Reke ndĩmwĩre Kariũki mwĩna mũciri mũndũ ũyũ Raila nĩ atige gũtwĩra nĩ acinda. Na reke ngwĩre Akenya ũũ, Akenya nĩ mohĩgire na nĩkĩo ũronire arageririe maandamano marafail. Nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ mohĩgire. Thaa ici ndũgũka ũnjĩre gĩkĩ nĩ gĩkombe na nĩ ndĩrona nĩ thimũ. Very true. Ũgĩri kũnjiguithia ĩhĩ atĩ anga nĩ ĩrona nĩ no andũ nĩ mohĩgire. Na Kwĩragwo siasa mbaya maisha mbaya. Nĩ tũtigage siasa cia kũnginyanĩrio. Yes. Reke tũrorage maũndũ in a bigger way nĩgetha tũkahota, tondũ werwo ndũgathiĩ wĩra-inĩ waku ũthiĩ maandamano rĩ, maandamano matigũgũteithia, ũgũthiĩ kũrarĩra, Matigũcoka mũndũ ũcio ũgũthiĩ kũrĩa kũrĩa Yes. nawe ũrarĩre. Very true. So rekei tũhĩge na twĩkage siasa safi, ciĩtagwo siasa safi. Yes. Haya, mwĩrori wakwa, nĩ gũka tũkĩte tũgĩtiriha ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũragĩthiĩ na mbere na kũigua mũhwa wa mbeũ njĩthĩ na makĩria igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũrurumũra mawoni matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ na kaũndũ rĩu tũkũhutĩrĩria ka mũico tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, na nĩ kaũndũ tũkwambĩtie nako, na makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano iria cikoretwo ikĩonekana na makĩria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ? Tũkwambia na Victor, tondũ nĩ tũkwarĩtie na Samuel. What is, nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ? Mbeũ njĩthĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie magekora handũ-inĩ ta hau? Bwana Kariuki, ngue ĩno generation twĩ generation-inĩ ĩretwo Gen Z. Ũrenda gũthiĩ mũgũnda wenje marima, wĩkĩre mbegũ ya mbembe, ona ndũreterera kũrĩmĩra. Hwaĩ-inĩ ũgĩũkĩra, kĩroko ũgĩũkĩra rĩ, nĩ ũrenda kũhũrĩra gabebeti goke goke kau mbembe ĩrĩa ũrahandire, nĩ ũrenda gabebete na ĩthimwo na yendio nĩ broker, ĩthiĩ thĩo national cereal. Good. Aca, aca. Niĩ ona nyonaga atĩrĩrĩ, ona we wĩ witness, rĩrĩa wonaga aciari aitũ me kĩhiko-inĩ rĩ, we can learn from them. Mũndũ ũraikara, mũndũ baba araikara na mami, araikara na mami mĩaka ta 50. We ũrenda kũgerera shortcut yake. So now you see, hii issue ya BNB, Wakenya ni wale, this is the same script. Msichana anataka kupata ka Range Rover, anataka kununua kashamba. You are being connected with a person you have not seen for even a day. Urenda kũhukapwo kwĩ mũndũ. Ũhukapwo kwĩ mũndũ wakora mareta maramĩta atĩa? Mareta atĩa icio dating site? Ati hello, Instagram. Hapa hapa kuna client, mauga client, client. Client. Hapa kuna client. Try to be professional. So let me put it this way. So upon msichana amehukiwa, ameenda kwa BNB. Anataka apatiwe 100,000. My friend, do you know 100,000, wewe saa hii umekaa hapa, umejituma, umeamuka asubuhi. Kuna msichana mahali saa hii anataka tu kuoga, aingie kwa simu, 100,000. Aconnectiwe na client, apate 100,000. My friend, It is not easy. Life is not a movie. You must go there, toil from the bottom, so that you ufike pale juu. As youth, we must avoid shortcut. Avoid shortcuts by all means. Now uliona hii story ya wakiandamana kuhusu femicide. Kuandamana itasaidia kitu? Endeni mchukue wasichana, mzunguke kaunti yote, muambie wasichana mambo ya shortcut hakuna. Kama ni kijana, kijana, enda kijana, you know, sisi ni vijana, enda ufanye kazi, upate pesa. Very true. Hii mambo ingine ya kukoni watu, unataka kukoni mtu 20,000, 10,000, ati ndo uomoke haraka, my friend, ũgũthiĩ harĩa gaburi. By the way, Camera person wako gwitwo msanii. Mbeca icio marahũthĩra kũandamana rĩ, gwĩka maandamano ma femicide, you what, reke macihũthĩre to educate our girls. That would be Empowerment. better. Yes, reke macihũthĩre gwĩka empowerment ya girl child. Yes. Na nĩ tuonete handũ nĩ kana nĩ handũ tuonete nĩ tũkinyĩte mwana wa kairĩtu agatũgĩrio mũno gũkĩra mwana wa kahĩĩ. Ĩĩ, nĩ maratũgĩrĩtio na ndiũĩ gĩgĩtũma mone ta mwana wa kahĩĩ ariganĩire. Rĩu focus yothe ĩgĩcoka kwĩ Mwana girl wa child. kairĩtu, yes. Yes, matikariganĩrwo bũrũri ũyũ ũtangĩ take responsibility we mwene, gũtirĩ mũndũ ũgũ take responsibility ya maica maku. So take care of yourself. Just accept to go through the process. Ĩtĩkĩra Kũgerera tiga kwenda process. Range Rover ũtanogeire. Haya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, mwĩroreri wakwa, na niĩ ngũkiuga atĩa, mbeũ njĩthĩ arĩa mũragĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno na arĩa mũgũkorwo mũkĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook na YouTube, nĩ twerwo wega, let's nĩ twĩtĩkĩre kĩndũ gĩtagwo process. Immediately mũndũ agerera kĩndũ gĩgwĩtwo process, kumanagia na hau maũndũ nĩ megũka meyarĩire. Nĩ tũtige twĩrwo nĩwe ndũkarũme manene gũkĩra kanua. Kĩrĩa ũrahota, thiĩ nakĩo. Angĩkorwo kĩrĩa wĩriragĩria nĩ ngari mũthemba wa Range Rover ta ici irakĩgwĩtwo haha, nĩ harĩ na ũrĩa ũngĩgwatĩra ngari ĩyo na njĩra ya ũma. Hatarĩ gũtinda kana hatarĩ na njĩra ya kũgerera kana njĩra ya gĩconoko tukiuge ũguo. Koguo nĩ ũhoro ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene maya mokĩte rĩrĩ mũirĩtu ũrĩa wakĩhutirie ũhoro-inĩ ũcio na ũrĩa ũĩkaine ta Rita Waeni arakorirwo agĩthikwo mũthenya wa ira kũrĩa kwao kaunti-inĩ ya Machakos. Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ famĩlĩ kana andũ anini a famĩlĩ o hamwe na arata na arĩa magĩthiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ marakĩhoka atĩ mũirĩtu wa mĩaka 20 na athomagĩra thukuru-inĩ wa JKUAT nĩ gũkorwo rĩu akĩgwatĩra kĩhoto gĩake ona thengia ya marĩa mamũtũngire. Tukiuge atĩa, ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwakorwo mũgĩkinyanĩria mũtambũrĩko wa mũthenya wa ũmũthĩ wa igagũrĩro. Nĩ twacokereria na nĩgũkiuga atĩ ona Ngai agĩ kana ona Ngai agĩtĩkĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcemanagia haha mahinda kwa mahinda. Ngatho cia mwanya ageni akwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka ona thengia ya kũmũhe a very abrupt notice. Na tũgĩtiriha ndĩrenda mũhe mũndũ wĩ harĩa mwĩhoko, mbeũ njĩthĩ me harĩa mwĩhoko, bũrũri wĩ haha mwĩhoko, mũndũ wothe wakorwo ũkĩrora show ĩno kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie mũgĩkorwo ũkĩmwarĩria maũndũ merĩ kana matatũ, nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩmũhe? Tũkwanjia nawe mũndũ gwĩtwo. Nĩ njũĩ show ĩno mbeũ njĩthĩ ndĩna a group of followers tuning in from the whole country marerorera. Niĩ kĩrĩa ingĩmera ta ũrĩa ndĩmeraga through my social media platforms, through my Kwaregi Elders quotes, tujitume bana. Hakuna shortcut kwa hii life. Amka asubuhi, enda upige biashara yako, na before uamke na ukilala, wewe omba Mungu. Nĩguo. This generation lazima turudi tujue Mungu kwanza. Very true. Because hii ni ile generation unaamka, unaingia kwa klabu unakunywa, unakunywa tu, ukitoka hapo unatafuta msichana, lakini unadhani ati siku moja utakuwa na future. Utakuwa na future. So you must start from somewhere, to be somewhere. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ndona ngathĩti ya mũthenya wa mũthĩ ndikũmĩonete. No ngiuge atĩ nĩ tũgũka mũthenya ũngĩ. Nĩguo. Nĩgetha nĩ kwĩragwo if you want to kill a housefly, if a politician and a housefly are killed by a newspaper. No na rĩu ngathĩti ũguo ũrona hau ũngĩ no ĩ haha. Nĩ Raila. Nĩ President William Ruto. Nĩ President Ruto. Magathĩti ũguo mamũrĩkĩte nĩ kũmũnina. If you want to kill a politician, a politician is killed the same as a housefly by the newspaper. Haya. Tũkĩrĩu haha. Thengiũ mũno Kariuki, niĩ ndakena na nĩ thengiũ mũno kũrĩ Mũthingi TV nĩ gũtũheaga platform ĩno, tukahota kwarĩria mbeũ njĩthĩ na tukahota kwaria maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Thengiũ mũno na mũtwĩtage kaingĩ no tũrĩoka. Kĩrĩa ingĩenda kwĩra athikĩrĩria na mbeũ njĩthĩ arĩ o bũrũri wothe handũ harĩa marĩ, reke tũ focus na maica maitũ. Harĩa ũraruta, just put effort on whatever you are doing, na twĩtheme ndawa cia kũrebia, twĩtheme mĩhandarati, tondũ icio nĩcio ũtuĩkaga mũndũ nĩwe gwĩtua mũndũ, na ũheagwo gĩtĩo nĩwe kwamba kwĩhe gĩtĩo. So ingĩmera matikanoge, matika give up, they keep on pressing. Ndoka ndauma haha ngũthiĩ o kũrĩa bypass, kũndũ gwĩtagwo Marũrũri Concrete, kũu nĩkuo ndutagĩra wĩra. Nĩ twendagia kagoto ka Ready Mix, na mwĩ welcome inyuĩ andũ othe nĩ welcome. Moke magũre kagoto kau. Mahinda kwa mahinda rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na kũmwĩta gwatha cia Ngai nĩ tũgũkorwo tũthiĩte ũguo na mbere na gũcokereria na nĩ ndakena oro rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Mbogo akiuga tune from Ruiru, mũndũ ũgwĩtwo Naomi wa Thika agakiuga kuma kũrĩa kana kuma kũrĩa Thika ako ndani ya mitambo. Pastor George Ngugi agakiuga I have been eagerly waiting for this show and I'm very happy it's back. Thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Veronica Nyakĩo agakiuga tune from Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Musenangu agakiuga kuma kũrĩa mwena wa Gatundu South gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu e thĩinĩ wa mĩtambo kuma kũrĩa mwena wa Gĩkambura. Thank you mũno George Ngugi. Mũgĩ wa Olkarau kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Sky T Karish, asante sana. Dr. Anthony kana mũndũ ũgwĩtwo Agashinga okaine na itwa rĩngĩ ta Dr. Hook, asante sana, agakiuga tune from Kikuyu. Mũndũ ũĩkaine ta Gatiba wa Kawaithĩra agakiuga watching from Komothai Girls. Mũndũ ũĩkaine ta Njirũ wa Kanja, asante sana kuma mwena wa Kikuyu. Mũndũ ũĩkaine ta Rachel Waithĩra, asante sana. Na mũndũ ũĩkaine ta Mwangi Peris, thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Macho Macho akakiuga Kariuki wa Nduati doing it very well. Imewezekana. Na nĩ noguo nguga imewezekana. Tukiuge atĩa Ona Ngai agĩtũkinyanĩria mahinda mangĩ, niĩ nĩ ngũcokereria haha ona cihanda wega thaa 7 ngĩkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. No gwa kahinda gaka hau nĩho niĩ ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo. Ngatho cia mwanya oro rĩngĩ ageni akwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũrung'e na twaranĩrie hamwe na inyuĩ, twarĩrie bũrũri na makĩria mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, na makĩria mũndũ ũraigua rũthiomi rũrũ. Andũ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ, ndingĩriganĩrwo nĩ kũmũcokeria ngatho, matongoretio nĩ director wakwa mũndũ ũĩkaine ta El Shiriri na mũndũ ũgwĩtwo Aizo, na ũrĩa uma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics, timu ya mũndũ wĩtagwo Tamsanii, na ũrĩa akiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo kamera. Na ngwĩhoka ũhoro ũcio wa Airbnb msanii nĩ awũigua na timu yake yothe, ngamũcokeria ngatho. Na niĩ korwo hamwe na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa tũĩkaine ta TX New Transmission gwata social media, inyuothe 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 mũigue ndĩmũcokeirie ngatho cia kuma ngoro yakwa gĩtina, na Ngai wa muoyo amũrathime. Family ya KM Lookup Media na ĩrĩa twĩtĩkĩrĩte tũkorwo haha mahinda ta maya, ona inyuĩ ndamũcokeria ngatho, gwata mũharĩrĩria mũnene wa show ĩno ya Igagũrĩro na ũrĩa ũĩkaine ta Joab Mwaura, ngatho cia mwanya, na nĩ ngenete mũno, na Ngai wa muoyo amũrathime nginyanagia mũthenya ũngĩ. Mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩngũkorwo ngĩtĩka ngakwendithĩria mũthenya mwega. Shalom.